Gomano atu mokoma too busy for nothing. Now, verse number 27. Amure. Jehova munene wa ita niwe utuite undu ucio wikwo. Jehova niwe munene wa ita utuite undu ucio wikwo. Na riri. Ũrĩa ũngĩkĩhota kũthahia no. Rĩu haha nĩ twakinya rĩu. Gitahi haha. Ũrĩa ũngĩhota kũthahia ucio no. Gitahi hau. Ũrĩa ũngĩhota kũthahia ũrĩa Ngai arenda gwĩka maica-inĩ maku no. Akorwo nĩ harĩ njĩra. Akorwo hatirĩ uga amen. Amen. Ndenda kũigua amen njaga. Amen. Kiugo kĩu kĩrũmĩrĩire hau kĩrauga atĩrĩrĩ. Guoko gwake. Mũtigwe hau. Guoko gwake. Nĩgũtambũrũkĩtio. Kaĩ tũtakĩona maitho praise team na tũnyemero twanyu tũrĩ hau tũthomea mo ithuothe nĩgetha andũ aya maigue. 1 2 3 guoko. Guoko gwake nĩgũtambũrũkĩtio. No, hena Nĩgũtambũrũkĩtio-Ĩ. Again, 1 2 3. Guoko gwake nĩgũtambũrũkĩtio-Ĩ. Ũrĩa ũngĩkĩhota gũgũthuna-Rĩ. No. Na reke ndĩmũrie rĩngĩ atungatĩri. Guoko gwake nĩgũtambũrũkĩtio-Ĩ. Ũrĩa ũngĩhota gũgũthuna no. Kamũ takiuga gũtingĩhotekeka. Gũtingĩhotekeka. Twanjie kũgweta your ministry. Ũndũ ũrĩa Ngai akũhete korwo wĩ mũnabii akorwo wĩke. Can you speak about it? Kĩu Ngai akũneire-rĩ. No ũngĩgĩthekia harĩwe. Kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo rĩ. No ũgagũtunya. Angĩkorwo nĩ mĩrimũ-rĩ. No nginya ũmĩtorie. Angĩkorwo nĩ kĩrumi-rĩ. No nginya ũgĩtorie. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe nĩ marũgamaga. Auga maũndũ mothe. No nginya marũgame. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe. No nginya marũgame. Atĩ maũndũ mothe. No nginya marũgame. Atĩ nĩ mekaga atĩa. Nĩ marũgamaga. Ndauga mĩrimũ yothe nĩ ĩkũrũgama. Amen. Kuga kĩeha gĩothe nĩ gĩkũrũgama. Amina. Premature deaths nĩ ikũrũgama. Amina. Gũthĩna ti igai ritũ. Amina. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe nĩ marũgamaga. In the name of Jesus. Amen. I know nĩ mũgweterire ndĩmũhe ngeithi cia rũraya just a minute. Amũkĩra ngeithi cia randani ciothe. Ngai nĩandeithĩtie gũthiĩ kũrĩ andũ aingĩ. I was so busy. Nĩ ndathiũrũrũka mũno from England to Ireland to Scotland. Kondo ndatigire gũthiĩ rĩu no kũmwe gwĩtagwo Wales. Thĩinĩ wa mabũrũri ma UK. But I thank God. People loves me. People loved me. I found love. I found love all over. I am happy to know Kenya itu nĩ nyendete. Gĩkũyũ gitu nĩ kĩnyendete. Na njuge thank you UK. Thank you UK. Thank you UK. Nĩ mĩcemanio yothe mũranjĩkĩire. Mĩcemanio ya kũndũ na kũndũ. Thank you. God bless you. It was my first time kumbuka na ndege UK ni ndio kutoka jueni kule ndege intano. But I was happy to be all over. I was in Bristol, I was in Sweden, I was in Reading, na gaithi nyige kore mundu gwitwo Kenyati, Monica, Pastor Irene, Joyce, andũ aingĩ mũno, Jeff, arĩa othe tũrakorirwo nao, na ngeithi cia andũ acio nĩ nyingĩ. Some of them will be coming on August and they are good. Mweni Jeff was doing good mwena wa nakuu Sweden na Reading na nakuu kwake kwikĩrĩtwo itakĩhota kũgweta ndikĩrũme rũrĩmĩ na kwa kwingine Ireland we had Rose na mama yake na tukapatana na ule jamaa anaitwa Alvin, aliwaambia niwasalimie sana Alvo na amefurahia kuwa na mimi na kuwa na nyinyi. Salamu zake za mtoto wa baba. Amen. Simuchukue hiyo ya mtoto. Yes. Salimika. Salama nyingi sana kina Rose mna majua ule mama anakujaga na watoto mzungu hapa. A very big team, Mr. Seed na mtumia yake na siana yake Dr. Margaret. I had nice moment. Ngano icio ni guthiki kuhego kahora na muno rĩrĩa tũrĩgĩcoka magesha. But for now let me bring kĩrĩa ciana iretereire. I say thank you Hesiana. Kodora airport when I was leaving mukinyumagaria no to go with a lot of love. Then I was so much surprised. Gokora a big number. How na tokoleted up in the Bishop Wito, Bishop Mwangi, Wokora SG, Steve Pale Meka, Chairman wa partners, Deborah, I'm so happy. On a Kuna Youthi, team was represented, and I was taken back like a king. I was escorted home like a king. Amen. And I was not imagining such a love.
Na rĩu nikitoka kanitha I am invited like a king. Wow. Kuma receiving line ginya brigade ginya youth. Oh, yes. Ginya mweni. Aya ginya praise team nikotera hujana mendo. I'm a medalist. Na ndake na muno kugĩa na mendo mritarĩrĩ niĩ mbere ya Messi na Mbappe. I thank God. I thank God. Oh, yes. I thank God. I thank God. I thank God. I thank God. I have seen love. The way, same way I was received in UK. The same way, Birmingham Airport, I got the same love. Ginya gain rodo boy terigeta ne kuino kwate ate hanini muthenyo yo nienda tiregeta kuona oguo. Sa James na komwathi na kugucia saine remwe mukeraga andu na kumugika kambeni ate he munene oroka atumia makaumira meterere makona oneni. Gacoka. Ndirakĩrũga makarauna nĩ gwitũ ngwendithĩria andũ akaraũ mũmbunge mwega ihinda-inĩ rĩ Ngai ndeithia andũ a gwitũ. Now I want to say I want to give thanks for all the love you have given me. I appreciate again and again. Athuri aitũ Gideons, I see the love. Ona kũndora mũcina gũikara nani almost midnight. I'm so happy. Now editor, hiyo kitu utakata uweke kando tuizungushe na huko ya gaetho ciakwa cia UK na nĩ ngũkena mũno atĩ nĩ njĩrire na nĩtũranire na Pastor Mercy atĩ maũndũ mau Ngai arahingũra nĩ manyu inyuothe. Inyuothe. Rĩu mũndũ ũragũthiĩ na arua mũno nĩ Bishop Mwangi na agĩũthi na praise team tatano. Athi na athuri ta mũgwanja. Ndio demo nabii, si mnajua mimi ni nabii? Ninanena kiunabii. Oh yes. Madina Pastor Mufea. Amen. Madina Eunice. Amen. Madina mamito. Amen. Yeni no udhie, siwe mtumishi. Yes. Siwe mtumikia Mungu kwa muda. You know the secret. Amen. Yetiguo? Yes. So let me tell you. Guoko kwa Jehova kwa wĩra-inĩ rĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgamio nĩ mũndũ. Amen. Na ndakwĩra ũguo ndũkarũgamio nĩ mũndũ. Amen. Na ndĩkwĩra ũmũthĩ ũrekere mũndũ wanakũruma kana agakwandĩkĩra. Mũndũ wanakũgeka na wanakwĩra ndũkũhotekeka. Mũndũ ũcio mwĩre nĩ gũkũhotekeka. Tondũ maandĩko mauga nĩ gũkũhotekeka. Akorwo hena mũrimũ wĩ na gwĩra mũrimũ ũcio, we nĩ ũkũigua ũrĩa ndĩrakwĩra na nĩ gũkũhotekeka. Ithuĩ na mwĩrage andũ aya Pentecostal atĩrĩrĩ. Tige kuo tũkoragwo tũtigĩrĩte. Tũtitigĩrĩte gũkua. Nĩ tũĩ gũkua nĩ kũinũka. Mũciĩ ũrĩa twetagĩrĩra. No tũtingĩkua prematurely. Tũtingĩkua prematurely. Na tũtingĩkua na thoni. Tũtingĩkua na kũrengangwo magũrũ. Na kũragĩrwo mĩtino ya barabara. Gũkinyakĩrĩrio thĩ ngari. Kũgwĩrwo nĩ manyũmba. Ithuĩ nĩ kũinũka tũkainũka. Na tũkainũka tũrĩ akenu. Na tũkainũka twĩna thayũ. Praise him. Gũtirĩ premature death haha. No premature death here. Amen. It is not happening. Amen. It will not happen. In Jesus' name. I say in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. If you are a mother and you are married not more than 10 years, stand up. Akwa mutumi hano hiketa between miaka 10 mithiru. You are not old. Ndũrĩ mũkũrũ kĩhiko-inĩ more than 10 years. I say younger than 10 years since you got married. Kuma rĩrĩa wahikire wĩna miaka 10 ndũkĩrĩte hau. Can you stand up, mothers? Akorwo hikete thutha ũyũ kuma rĩrĩa wahikire nĩ miaka 10 stand up. Athuri arĩa mahikanĩtie mĩaka-inĩ 10 stand up. If you are a man, mothers, lift up your hand. Wekorwo no gũcirwo reciria ũtarĩrwo mĩaka wetarĩria ngũtarĩre. I'm not an ID director. Mimi sio mkubwa wa vitambulisho. Nauliza hivi kama nabii unanikodolea macho. Unafikiria damu utamuone kwa wira? Nauliza if your father within the shortest time 10 years I want to speak to you. Gotiro na mwanyu gutiga ciana ciake inini. Amen. Na damu utamukamia muratwa ni nabii. Oh yes. Na ndirauga Amen. Oh, hallelujah. Amen. Kama uya uguo. Amen. Mutikere hau. Oh yes. Na ndagwĩtogokĩra naruo mũtikareke njoko nĩ ũmũndũ. Mũtikareke njoko nĩ ũmũndũ. Akorwo a young mother wĩna mwana wĩ less than 10 years, stand up. Oh God. Am a young mother. Akana weregete kũheo ona kau renda kwĩra rĩu. Kai mutugwara na murai kaujuka githimaniro mundu arugaga. Henda murai kaujuka mutuga amen. Amen. Nira murai kaujuka githimari. Amen. Oh yes.
Hallelujah. Ndio ya mwana tigera kurugama tondu ati ni matha cina matire na thuri aretigera ati baba mtoto ni akumuona tondu wakiire mwana okiura ri uratu ati he baba dadi sijui metagwa bebe mama bebe mama baby whatever. I am in the mode of a prophet. Oh yes. Oh yes. Gotiri mutumi ono mwa wanyu. Oh yes. The demon of breeding. Yes. In order to me until we lose them. Yes. I stand here in the name of Father and the Oh Son yes. and the Holy Spirit. Oh yes. Daimono no record you came here. Yes. Ya guthukira mutumi ekoraga. Ne twame kaneria kigongona ine. Amen. Ndigocire kumuhujagiro kwa ikaia thenda ndiraugwo. Amen. Maybe you don't know what you are doing. Oh yes. Or maybe you don't know how to work. Amen. You must know how to work. Oh yes. This is a vibrant church. It's a vibrant church. It's a fiery church. Oh, We are yes. standing against leukemia. Amen. In the name of Jesus. Amen. Morimocio watha kame. Atumia marapuridi magakua. Gotire mutumia we haha. Oh yes. Okogera ruaine rou. Oh yes. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. You know the Holy Spirit of God. Amen. The Holy Spirit of God instructed me to do so. Oh yes. You know, Aha. I'm a father. Aha. Not home Oh yes. only. Aha. Here. Here. I'm a father. Oh yes. Ndero raya ndirathenagio ni kanitha na family. Oh yes. Ndire ndathenio ni Kenya. Ndarire Ngai amirore. Ndarire Ngai atoreithie. Amen. Horo wayo twanire Ngai. Oh yes. Na Kenya ndikorira. Amen. Ndikagayanwo ni ateti. Amen. Tutigaita na thakame. Amen. Na tutikahurwo ni itoi. Amen. Ngai no kinya amenyerere bururi. Ucio turatuthenia. yes. Ndirathenagio ni kanitha. Amen. Ngenda kumenya murathi atia. yes. Ngacoka ngoria family rathi atia. Amen. Ngathenio ni kanitha ri. yes. Ngenda kumenya atumia mahana atia. yes. Athuri mahana atia. Amen. Amina. Jamani. Oh yes. Aranyandikira. Aha. Tehe muthuri momogitio ni rathi kuona tono muraru cancer. Na marathi kumuna after this. I decided to start against this spirit. Yes. Oh yes. Na ndona tora fingo ndere kan tukuhigicana. Oh yes. Haha twi kana no. Aha. Twi kana sa. Oh yes. Torauga murimo tukinyange. Nĩguo. Torugamie. Oh yes. Na ke. Tuito. Oh yes. Ando ito kithe diakire iromo cianyu maguta. Yes. Mutikiuge cancer ndere na wera guku. Cancer ndere na wera guku. Leukemia ndego tukwira atumia aya. Oh yes. I'm telling you as a father. Oh yes. Ndechiguaga ruo as a father. Oh yes. Tugithiko thikamwana. Oh yes. Mutumia. Aha. I lost sometimes Secretary General wa mbere wa kanitha uyu. Aturaga ikaira haha a come lady. Gocire kwa charity ne turaga muyo iteta ici. Sitida igetha mathambio uyu gitwara woyo amwe matire kuo. Iteci no cikaro go permanent ne ramonekaga. Isa itakuwa sida. Sasa kaeni hapo kabisa hapo. Hii Mr. Tubwana na nani anakaa wapi? Mimi msikaribi kwa kichwa. Listen to me. Oh sorry, watu wangu ndego ndego kwa ndali katini bishop. Sorry. Bishop mwingine akakuga. I withdraw. Nikwa ikaramuke ndikanage we yaki bishop. Uko githiete kuruta mandate ya mundu ungi. Sorry mutiga ikare. Nginyarira mukerwo. Mundirikanagie yi. Etiguo. Yesu twira mundu ungi. Bas no ngoda kuga atiriri. Ni kuigua uru muno. Mutumia uraikara agacoka ngerwo ati twathi mathiko. Imagine. We refuse that. Twathi mathiko. Ni muciragia njiguaga atia. Murecire njikaire haria ngirora haria ngona ndirona keti. Mutu wa deputy. Ithe tiruo ngoro. Rekugo muthuri wa kanitha thiko. Nginya hindi imwe ngienderire Pastor Charles akimura we nduri wa Gihara haikuwa Kameja. A lady who was leading Pentagon. And the Pentagon didn't work well, let alone. But I see Rahab. And the rest will do the needful. They were members. Moshire Giatea. The Garine. Vietamadiko. Mamoshirika. Painful. I shed my tears. And I had to stand here. Dan netorari nawe. You know what to do. Adore mekiro hiki haha kana moko maya. Ninyimanyithanitio hiki. Yes. Neginya togie na ibada na inywe. Amenima. Mikono yangu mimi si ya laana. Amen. Mimi si wa laana.
I bless and I bless. Oh, yes. Gairo adutire kaibaga. Gairo jekerira da ya maito ndo kathi. You know, the kaide mwega maondo na mwanda ngo reke ona rimwe ni jone mwona gataitana na mutu mwega. Sometimes ko yoria ni nakona ni nate na kari ko kaida gate. Taru reto rekore ko de kaito hare James. James who? Ata James? Unajua James ni nani? Si saa James hatiri mundu we marito makwa kigweta. Ginya wewe na mikono ni hujui inaitwa aje? James Jesse. James Jesse. Hivyo tu. James Jesse Gitahi Maina Dorokas. Kana Maina roe. Nere twari au. Tore twara kwa Gitahi. So to you Maina should be a surname. Neguo. Kana inyo athuri tiguo. Mwikiota atakweta James Gitahi Maina. Ate Maina na dirauga na ndako gatire fafa na dire dagea na dewa wa gari Dorokathi Maina ucio akoragwo au. Uyo ona aruvini etagwo Maina ate ndemutuita baba uriku ni murona ngoroko ndi mundu ina depression niguthekera murathekera mugonjwa wa mutwe mwalimu ndirona muradorona inyu muti uyu uguo mutiri mwamenya uguo ati Maina ata mimi sijui Maina ni mwalimu Maina ni nani kwani wewe Maina ushabita Maina no umenyo no no wewe mwalimu no wikire Maina MINOR Maina. Let me tell you ningedo nyingi tukite muna kiruta wira na hinya na ushamba. I know the battles my mother fought na dikumwira rais ni toleria rege. How did my mother tell us to itaka mundu itako Maina 10 and you know what mudozo itako Maina datoria thiri ni mundu wale kuo miaka mwaka wa 1885 when he was existing in the lineage ya korema miagerie akigero kundu na tondu gwacukire gwikoro ni auma kuna dana hikarenge na ucio muthuri ni akua hende ya bara akioragwo ni mau akenyitwo na akioragwo kora matorite ithamirio mami agithi na mbere na life no korine mami uria wamuhikitie na karacia mburinya gwaithe agetigia ritwa riu Maina nirio tuhuthagira ono muthi no tutiwe no mami woi no. Sometimes I feel sad. Kai daumire ko. Kai jareto atia. Kai daumire ko. Kai yageri yikore hugo niki. How do I live? And who do I live with? Jikaraga na. Ona mutumia okino gai. Ajo iro gwe nagete kira tukaraga nake. Na social media ni andika kane ko hikitie. Thank you for marrying me. Hiki tuna mutumia mutongu muno thukuru nyingi muno cia driving uyu uria unjigite. She my keeper. Thank you for keeping me. No, na niagerete tondu mundu unatoi kwao. Utoi ni wako. You know. But when I ask myself questions, I find it in the Bible. Sir James, you know that. Ate Melkisedeki matokanire na Ibrahimu. No Biblia kugate Melkisedeki re dare na aciari. Na dare na twao. Harapoto ine tugura sabe ngo Melkisedeki na dare na aciari na dare na twao. Ati na umeteire maine Melkisedeki ai kama getongana na Ibrahimu dare na aciari na dare atwao na no watu kila munabii ura munene na igongona riake niro rigerekanigio na Jesu atokire kuruta igongona na Melkisedeki. Ta imagine mundu umeteire maine mundu tare aciari na dare atwao na umeteire maine. That is me. Oh my God. Hallelujah. Where did I come from? I don't know. Why do you love me? Mutira itumutira kaibaga. You come to listen to me because our voice of God. Melkisedeki agikurukaire maine no magutare na motu atongana na Ibrahimu no wanairwo polisi ciothe cia taithi akiruta igongona no history ndio iyo ni wako ndari aciari na ndari andwao aumeteire maine. This is the man who came to you nikio mukaga ona aria moragwo ni hinya ona ngimatihagio ngoro makahunduka. I still have their blessings. I still have the blessings. Amen. I still have the blessings. Ona ciana cia priesthood na ciana ororo guo ciathia mwaga gwa guikara cokai mucie. I am not your brother, I am your father. I am not your brother, I am your father. Amen. Ikarai gwa thoguo. Cokai gwa thoguo. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki wa mũngano. Thengio Ngai nĩ gũtũhe mũthĩnjĩri Ngai wa mũthemba wa Melkisedeki
That is what I'm doing. Don't compare me with any televangelist, with any radio speaker and all that. That is the other part of me because I went to school for that. I am a therapist, but that is not my calling. My calling is here. Amen. This is what prophets spoke about me Yes. even before I was born. Yes. Mamiliare tota yaku ne kauma muthejeri na nie ndekahe ne ndamwirire ndakorire andu maina mahoyaga handu makaga deliverance muthure mukuri no over 80 akirira andorete nererire muno, and then he told me where dona gari nyitanetie matangi cigoka githima-ini gwaku kunywa mai akirira ringi akirira muno keja ndona mburi ciuire aro-ini na wawe na mukwanju ngemoju ngone kuga atia akirira ringi muthuri cina rira gakagireka akenjira niguo gugatuika ndari wa stand 4 ndina kibagi kia thukuru nyumite na thukuru na njetira ritwa itetagwo ni mundu ungi muthuri ucio njetira ritwa no mami tu anjetaga kaniki ni mugaki family ndikumwira to ndamwira niko mama ari njetaga. But listen to me, when he spoke to me about that, I asked this man maundu mau makahingare akenjira atiriri miaka mugwanja yathira nigugoka ruhuho rugaguthiururukania rumono na ari momero aragia hanini ta Calvary akenjira riu ruhuho rwitagwo ngomacaka ati ni rugaguthiururukia rukuhurithanie thi na wagwa ungikahota gwitoria ruhuho ruu rutigakugoithie maundu mau Ngai niakahingia no rungikakugoithia matikahinga. Oh God. I have been going through karuhuho kau njetereire gari ni ikoima na bara ikigira mai. Oh God. Na ni nyonete ici ciothe ni gari igirite mai. Amen. Inyu ici ni matangi ma Ngai magirite mai. Hallelujah. Na wega Ngai ni kondua mutungatari wa andu aya. Thank you, Na Lord. wega Ngai ni kondua mutungatari wa aya. Thank you, Na Lord. nikio ndamurugamia ndamwira atiriri ndamwira hana Melkisedeki Amen. kou ndaumire na Ngai ri merimu ya atumia Yes. kanitha uyu ni ndametania Amen. in the name of Jesus. Amen. Nazareth. Hallelujah. Adhuri, unaona bwana pale na rafiki yangu na tumekaa sasa tumekauka. Hiyo maneno hatuko tunaongea ilikuwa emotional sana. Lakini najua. Atikiro tona tuigano. Le muri tino ahike tige thukuru. Le engineer no cio gene ndagitari. Nende moja hede mwamwire the pain ya mutumia gukoma mbirira-ini utigirwo ngenge. Mundu ari guko ikaratia. Ndema komborera maimi, ndema twarire mami, ndema cokia gwitu. Hikanie wakorwo in dilemma. Nikio ndararume acio mero haha. Gutire gukua prematurely. Amen. Na nie ndira ararume acio marugamite acio fathers mena ciana nini na atumia mena ciana nini mwere waku ni ndaukania kubreed ovyo ovyo. We bring back the order. Biblia yauga atiriri guoko kwa Ngai gwatamburuka-ri no kiguthuna Ngai tamburukia guoko gwaku riu. Declare give us a decree that we shall come to sleep at the fullness of time. I say at the fullness of time. Can you say that at the fullness of time? Hallelujah. At the fullness of time. Akoro imudrume oikaire the na we mutumia oikaire the owe we na ciana kana undu urenda wikere na ciana urarera kana urenda kuhikithia kana gutwara college kana urenda undu na oikaire the ndakwira weretwo ni munabii. I'm calling you as a prophet na ndoroka na roho wetagwo wa midwife mundu mutumia guciarithania ndaiguagera murwaru tha. I am coming the midwife spirit. I'm in midwife spirit. Ndauga atiriri premature deaths I stop them in the name of Jesus. We denounce you. Where Satan wakoya we denounce you. We denounce you. We denounce you. We stop you. The mighty name of Jesus. We cancel you. In the mighty name of Jesus. We paralyze your plans. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. We render you powerless. Leukemia. Leukemia. You don't have work here. You don't have work here. The mighty name of diabetes. We command you to leave us. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Murimo wa woje. Murimo wa utha. Taokania ume. Taita ciaraga. Ciambĩrĩria gũciara. Arĩa mamenekete. Nĩmanjie kwendeka. In the name of the Father and the Son. Jesus, mighty name. We cancel you. We paralyze you. In the mighty name of Jesus. Let powerless in the mighty name of Jesus. You don't have any power. You don't have any authority. Your defeat is in the body. In the mighty name
name of Jesus. You cancer, you are powerless in the name of Jesus. Leukemia, you are powerless in the name of Jesus. We render you powerless in the mighty name of Jesus. We paralyze you in the mighty name of Jesus. We render you powerless in the mighty name of Jesus. We are free in the mighty name of Jesus. Let the Lord has set free. We are free indeed. And we are free today. We are free in the name of Jesus. We are free in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we adore you. In Jesus' name. Amen. I say in Jesus' name. Amen. I say in Jesus' name. Amen. I am a Guoko kwa Jehova. Guoko kwa Jehova. Gũtambũrũkĩtio-Ĩ. Gũtambũrũkĩtio. Ũngĩgũthuna. Ngai ndathimĩra rũciaro rwakwa. Amina. Ndathimĩra rũciaro rwakwa. Amina. Hotithia kũrera ciana ciakwa. Hotithia kũrera ciana ciakwa. Njirigana na araika aku. Njirigana na araika aku. Hama-inĩ ciakwa. Hama-inĩ ciakwa. Araika aku mandigicagĩrie na mwaki. Araika aku mandigicagĩrie na mwaki. Nyamũ njũru na mĩrimũ. Mojo na mĩrimũ itikahutie nĩgetha ngona na ngona ciana cia ciana ciakwa uga amen. Oya guoko kũrĩa ũragana kuo kũrĩa wa gũcoto oya kũu kũrĩa guoko kwĩ hinya ũtambũrũkie ũguo uge cancer leukemia cancer ũrĩa ĩtagwo mĩrimũ ya kũhihia kũbridi cukari kũhũra ngoro kũhũra maitho iondo icio ciothe nĩguo kũuga mwĩrĩ-inĩ ũyũ Ngai wakwa ndakũheire wĩ hekarũ ndũkanareke maũndũ mau mangorerere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ona mũriũ ona Roho Mũtheru ikara thĩ in the presence of the Lord. Hallelujah. Amen. I thank God you are moving with me. I told you to move with me. And listen, I tell you. Listen, I tell you. Oh yes. Ministration hiyo deka. Ona nyumo jekagire oguo. Oh yes. Ndamuthaitha. Oh yes. Mwerirwo haha Teacher Jane era mama na nĩ mũirĩtu wake tondu nĩ tatawe. No amwĩra nĩ oine we ikaraga na nĩ rĩa down. Ona nyuo wohoere. Oh yes. Gravity yako njokia thĩ. Yes. Ndikaruta wĩra maica-inĩ makwa. Amen. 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 Ndemorire ntumire mwana wa science gukura no nginya turikura. Nĩguo. No nginya tugathita ithithi. No gukua kana kuhara kana kurwara ngoro. Yes. You know, by the way, sasa na mimi tumekana nyinyi sana. Si mnajua mimi ni mtu wa furaha. Mimi ni mtu wa kucheka. Yes. Etiguo. You know me, myself I can laugh. Ndio kana moya thuri ni no theke thiko ithatu. Ni no theke ndeherwa mai na tutauro. Ni mundu akundeherera ma stress makunda akaria. Ndikikuhe ithenya. Ona nyumu tikahe ithenya mundu uthukagia maica maku. Kabe na ngoro cigana. Kabe ngoro cigana we. Kabe mbere igana. Ukinekera mundu ngoro go control rekera ngoro atia. Era mundu wothe ukaraga nake I want to be happy na ngoro ndo kama I want to be happy. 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 I cannot make mutumia toyo. Ociarite ciana reraga athomithagia kuruga guikara nao na nimona gono athoma haya thirukaga goko haha ndimo imethayo riu. Why should I destroy her peace? Ndio uhoro wa gukua thayo. Why? Baadhi ule bibi yako kwa hayuko huko? Ulifukuza? Hapana, yuko salama. Oyo muimethayo. Thank you. Chairman, uharibu nyumba kwa mutumia ucio waku tarorore ohana. Tarora ginya thuti no ure woka. Riu no ucoke iondo cio goroki oime mutumia ucio thayo. Gutakire kindu kingi ukimuhe kire na gukira thayo. Ne oru. Ni atokiriu. Ata riu ore na kujara tawe mukorori waku thayo ndora mwenya ni thayo niki. Tene rao julia bishop akibishop thayo riku. Miaka-inĩ yakwa ndute thayo ku. Nĩ ũkũhe madamu thayo. Kabitha. Mama ai. Si umesikia nimekutetea? Unichunge na wewe Ukondora. Thank you. I'm saying this. Wamwe wewe si rafiki ya huyo na zaidi ya wale. Maimethayo. Why
Niwe kuna tutukira kana ikarathwa moyo. Wira wao guthukia peace. Ene kuna ndumendaga ati sasa usiniokaga kwa no atigithio guka kwa mundu akene. Tenie ni thia gwake ndiratigi na nikio moraga huyu mzee huyu tukihujege kana tekuja tukina tekoina huyu ni rafiki. Hata akibackslide anangegwa backslide ona angethama kanitha ni turi urata wa kimandugu Amodo athi gutwarira ndeto choyo te abache katika todo mucene maragia radio mundu ina mucene na murakaru ri ona he mundu mwainire murakaru kiuga umuthi indo igareke tumanwo akithia mbere akorwo witu no tondu murakaria bio kiongerera ndira kwira ringi ndira kwihoka uhana ju ina orera no guararaka akara kinya ndo ikirukiro ni roho waro iboro akiwa pelele pepe mayaya perere pepe mayaya otigana wito otigetoma igoro nane itana pelele pepe mayaya harusi yetu na yekeke harusi yetu Kamaluguye sijui akamaluguye Wana Judasi wa kutangejesu hebu sikilizeni hapa sikiliza urashire muthuruce aikorokerio ne thio amine gukena katoro karakario ne mundu agakoima thayo ginya mukiaria ukimwira ndero kureterwa irimu ondigithie na ndakuretera nyina wa katuru uyu he thayo mucio akoika ari tukaga ikorokero kauga pelele pepe mayaya harusi na wekeke luka malubuye icio ni roho ri kucio rira tugathika muteini ni tukoria kana kwina munabii ongitutaurira thiomi cia itha Esther temagira karitie mundu nginya kwirage luka palesene niki kiu uraima mundu thayo nginya kwirage luka mumudilila pepepe ta imagine now let me come here ni murada thayo. Oh yes. Nimukwenda thayo? Yes. Mutikigie naguo. Amen. Na muhe andu thayo. Amen. Na nyu muheo thayo. Amen. Na kaida kareke muikare. Yes. Na andu makuaga thayo wanyu. Amen. Ndogetuike thayo waku ni discussion. Oh yes. Kau ne kindu giaku. Oh yes. Kaide mwera kaundu kake haria kumutindika. Aha. Second Kings. Nigetha tumenye haria tukugira Second Kings chapter what? Chapter 14. Chapter 14. If I'm not wrong. Yeah, Second Kings chapter 13 verse number 14. Like nini muno githomo kyo muthe nikira hu Sunday will be disciplined kuma na ko receive Archbishop na nikuma robarurwa ciana tenire tarire baba goka na migate darke na muno kugora boruru kino tori handu hagirura inetwo na and I love it. Okay, just listen to me or look at the screen. Togo vile nyuenda ke kai komi. Legatho menyeke when the prophet is here. Ogwo mumire kwanyu muoka. No re munyitaga indo cenyu mukaruta. Utigatigithio ni andu muceneneko. Na tho cia Ngai. Utai wira wa Ngai tungatai na indo cianyu. Na nema mundu othe akiuga ti issue. Yeni. Atukuzwe Mungu aliyeniajiri kazi. Amen. Ainuliwe. Oh yes. Aliyeniajiri kazi. Atukuke. Tathikiriria inariri. Nariri. Abotiga mwanake onyitirwo go murio wakwa. Tathikiriria haha. Nariri. Elisha akirwara murimu uria wagiire kumuraga. Togeciria hau Elisha no. Mundu wari ukirie mai. Mundu ikirie cumbi githimaini. Mai magithera. Mundu watumire. Ngai. Ciana. Cia murume cihe. Gukimira nyamu githaka. Nyamu citagwo nduva. Ikiria ciana 42. Mundu watambũrũkirie guoko tigwo ni Elija. Agithondeka njĩra akĩringa rũĩ. Na atĩ akrwarĩte akirie gũkua. Another maugaga twarora nĩ Ngai ũratũhũra. Tiguo. Kaigua ndĩ thibitarĩ. God is not fighting me. There are things that will make me go. Oh yes. Very true. Amen. Elisha akirwara mũrimũ. Ngai nĩendeithie kũnderiva. May God help me. Amen. Yes. God help me. Oh, Because yes. I'm risking against some spirits. Tauma. Tatengera.
tatengera ũngĩhota tarora mũndũ ũyũ no ũyũ gũkinyaraga akũnyite no ũyũ wakũra wacha agatuka ũyũ wakũra wambie kũbanga ũhiki ũyũ heko metũraga ũguo wauga ũgathiĩ kuona aciari aku o ũndũ watengera ĩno yani ngome ici ciumaga thutha wanyu ndĩna maguta ma mũnabii. I declare by the power of the Most High God, I stop those characters. Amen. By the name of God, by the name of the Father, and by the power He has given me, I declare. In the name of Jesus. Amen. I see you are happy, all of you. Amen. Joke horagero thimo. Ate twatigana uthire thibitari. Twatigana. Ũngĩhota atĩ inyuĩ twarĩ huko Sunday. Kete akĩina nginya agerage haha. Na kĩrĩga gatuĩka nĩria. Gata haha agerire haha ũguo akiuga. Gatagate akĩina. Only the following morning mũtumia kũkũnjũkĩria. The gate is not there. I say, my father, Ngai wakwa wewe igũrũ mũno. Oh yes. Mato makondo kareke maiguo rĩngĩ. Nĩguo ma. Ndagũthaitha nĩ wĩra waku na nĩ ciana ciaku. Na nĩ andũ aku no tono waneire. Ketekeria njikaikare nao. Musa nĩerire nawe ũkĩnina mbara. Wana rũgamio warĩrio nĩ mũndũ. Niĩ ndirabata gũthera to njoke kwĩ baba. No njoke kwĩ baba na ndĩna gĩko. To nĩ kuo mũciĩ. Ngai wakwa. Ndahoera andũ aya. Ndahoera eroreri akwa. Na arũmĩrĩri akwa. Arĩa me online. Mĩrimũ ya maithori. Twari ciage kuo. Amen. In the name of Jesus. Amen. Oh yes. We want the glory of the church. Amen. How do you get a mushi? Senator Ataleco. Tatarani located Gaikira Atenia Quire. Where can I start? May God do me that favor. Amen. Bless her. Oh, yes. For me and the children in the church. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Akoroina mutumia waku hado ya Guoko na werume othe mundu ina mutumia kana girlfriend kana mundu munyitanite na refo yao na korogutire marriage certificate njike kuhikania mutumia ucio reke njuge uge ndauga unyitete Guoko Ngai rathimira muthuri uyu mutumia ucio. Oh yes. Amen. Amen. Nilisikia kababe hapa akiniambia atarare dieta ajirage ati athieta athira gitaga Ngai wa bishop auge Ngai wa Archbishop. Na niye ndio hatujaonana na yeye hata Reverend Miss sijajua ni nini na sijamuona siku hizo sijui yako wapi, lakini enda umwambia kama ni ugonjwa hiyo ulifanya wewe huko yoyote hiyo nikiwa na mafuta ya Mungu. Oh yes. Kairo na nyumeti ya Guoko nyabe ngoro de wiki. Oh yes. Hata ni mundu we hakuhi na nina wira uyu. He listening to God in all alone. Muthikiriria na ngakoro ngithikiriria uria aranjira. I have something to fight. Ona ngoma cingĩkorwo ciahandirwo gũkũ. Na icio irathiũrũrũka kama kanitha maitũ ũtukũ. Akorwo no cirorerio praise stream kana mũndũ boro wothe. Nĩgetha marĩkie kũina magakue. We cancel that by the name of God. By fire, by faith. In the name of Jesus. Amen. Amen. We cancel in the mighty name of Jesus. Can I tell you something? Oh yes. It becomes so terrible when a king dies. I say when the king or a king dies, things become so terrible. Oh yes. When the kings are dying, I remember when he died, some people who knew that he was a man of wanted, I felt down. When the king died, that king, when he died, Kenya went silent. Silent. Very true. What do you think when I'll die? Can you imagine one morning, TV and the Gitahi dead? We cancel that in the name Bishop of Gitahi Jesus. is dead. We cancel that in the mighty name of cancel. Jesus. In We the name- erase any words against you in the name of Cancel, Jesus. cancel, We cancel. cancel cancel, those we words cancel in it. the mighty We name of cancel. Jesus. We Any cancel. demonic Cancel in words Jesus' against you, we cancel them. We render them powerless to assist you to hope. Take the word in the mighty name of When Jesus. kings are dying, Oh yes. the nation gets in trouble. Very true. When Amen. a worshiper dies from the church, Yes. the church is shaken. Oh yes. Very These true. people you see here,
They are not comedians. They are not here for show off. Oh yes. They are servants. Yes. They are devoted. Yes. Mahete kaitemu yao. Oh, yes. No one should die. Uh-huh. If one of you dies, Oh. the church is shaken. Oh, yes. My father, yes. hold them for us. Oh, yes. In Jesus' name. Amen. Athuria methaga mbeca. Oh, yes. Ngari ici cioire gũkũnja cia rũme. Yes. Mũthuri ũmwe angĩkua. Hey. The church is shaken. Oh, yes. May God protect us. Amen. May God cover us. yes. May God cover us. Amen. May God cover us. Amen. Hallelujah. God cover us. I pray for bishops and pastors, even all over this country and outside. Oh yes. I know how bad it was when TB Joshua died. Oh yes. And he died after in church. I shot there is time to come and time to go. I got my corfani. He didn't come out. When you are Gwake, Koraneke Bishop Tarama, I got him to Amazima. And that was the end. The whole of the town, Mashakaya, Madikoma Kamadirokiro, Maita, Diko Idato, Nemisafara Gina Borivi, Idato Koreage Shufa, Tariage Shisho. I saw a woman, Mutumia Tomaka 70, while we met America. Now Kitaka Moko, Akira, during the memorial, she cried till like she was like to tear herself up when the bishop died. Look at here. Just another day, we found Canada Bishop Kuna, shaken, crying. Mama, our lady, shaken. Catherine, Pastor Catherine, Deputy Catherine, and I know she'll be bishop of the church. I was asking Guy, the way I loved that man, I admired his English, the way he was pushing it, the way he could do things, the way he was interacting with his wife. The church lost. Do you need us to sit down and watch? No. Come on. No. Can I show you? Yes. Ikushikira kanidhatia. To enadhuri ugai. Kajuke Gideoni. Now. Davora. Now. Youth. Now. Security. Now. Ushers. Now. Praise team. Now. Guitarists. Now. Media. Now. I think I have said everything. Pastors. Now. Evangelists. Now. Archbishop. Reverends. Teens. Now. Gen Zs. Now. Ushers. Now. Where are the intercessors? Now. Can I see one of them? When do you intercede? Friday. Can you stand up? Can you be seated? I'll come back again. If we lost that, if we lose that, then we can't go to ready. You come out of to ready. Ni mwenyewe that ready 1924. I was trending. Before Christ, I was trending. Toto God has spoken. Oh yes. And that's why I came. Amen. What we do here, we want to do the best we can Oh yes. to serve you. Tomotugatire nyue. Oh yes. Tomotugatire nyu. Do it. Nende mwire maundu. Tuihe itiganite. Kuri andu matongihota intercessory na muno muno ahujia mwe. Na sometimes ni twaragia twesteri nyine wakurorera Ngai. Kuri andu tuhoya goguo. But we have these people ore mahinda mene ma guturia maru na kurira. Acio no manyitagira bururi. Nio manyitagirira thi. Tondu gutiri mundu utacekagwo. Ni muronire ithaeriki akihura Irani. Na America ni super power. No mundu neciritie kuhura Irani ne thiku igire horo ucio thire. Agitokana nake ni kuri morito mangi. Soma sukumana. Sukumana. Soma sukumana. No ni kuri andu mahoyaga. Makauga Ngai. Ona korwo ndire hinya. Ngai eka. Amen. Kuri andu metaga Ngai. Oh yes. Atumia rira muhiro itambaya kwa jamu ndefura. Na mwe tugaga ni cia atumia. Aria mariragira Ngai. Ti cia atumia menye. Adikwenda kuga maundu no nituraririe haha muthenya umwe. The enemy in the garden will have to leave. Yes. In the name of Jesus Christ. And we said, akoronyoka ne
kurega guthie tera yaregire kuma mugunda yatumire nginya Adamu na Hawa maika ematumire mugunda othe aikoro na wewe kanitha we mungathia we stubborn we rude tukikata ngoma muguthio na ngoma niguo jaya mugunda we cannot keep you here we cannot nyoka atoke kwa shamba na Adamu na Hawa wamfuate aende todo Adamu na Hawa matingewira kwa nemeririre Adamu gira mukaunda heire itunda Hawa rauga heirwo ni nyamu ikomerire Ngai turekere turi na mahitia tono wahandite na riu handa ringi tutikahutia they were stubborn they had to walk out of the garden. If you are a leader chairman say what official if you are not a prayerful person you should quit ndogeterera futwo niguo Bishop ni agwikara muno ageka kumenyana menya ukavutwo ri no ikaga teni ndina wira ucio ndurutite miaka magana mana ma 38.13 no tungihota kuikara nawe haha na nduri muhoi you know why I love these girls some people may not know them I knew them before they know I know these women praise mimi najiwanga ni mtu anajifunga mpaka siku 10 mwataka handore thikirio ni ari nyama na nyuya njohi na ngoro kina ndo bangi na hori maraya nigicirio ni mikora tu no nendia athoko na tunyania cuma aisia mae aisia kura acha mimi nikaa hapa na watu wananiombea na hapa ninakuja wewe unajua kuomba wewe ni worshiper wewe ni intercessor na umenyaga wewe mundu wa mai wewe mundu wa guoda ya na gitambaya ona kuina gwaku ni hinya wa kigoco wewe ni uri authority na ni uri wewe mundu mugina ni uri hatuwezi kukaa bila nyinyi kutuchunga mseme timini ya Archbishop si wahitaji aje ona America kina resistance sasa mimi nikiangushwa nani atanishikilia kama sio nyinyi mtikitia kodora na guwe na huyu naye huyu tumfanyie nini huyu undercover tumfanyie nini si tumwombee si tuombee familia yake si mtu akona fefa na huku mimi sikufu nione wewe ni tona we haha nie Deuda inyo moyo die munafafa mukabatie fafa na goku baba na mimi siauliza mambo kama haya I'm not petty I'm not simple I'm not cheap I know wewe unaenda UDA zako yethi weke maundu maku boro taka atwire guku tutirenda UDA tha ici hende yo ni twakwirite hende yo ithu ni twakwirite twiyo na wewe mwana uyu ungi na wewe ni mwana uyu ungi na ona ngira ya nduroka kanitha tondu baba wanyu nerageire mutumia mugithira gukwikira baba tukimuhota mwena nginya baba wanyu twi UDA ithu UDA tutire itheru ithu UDA tutire itheru no riu tone kuo uri tikuo turi ithui ukorwa mwena waku turi uyu ukorwa mwena waku we turi uyu no tutike kuria no ndukatwire asikize ground na tutike kuria ni uri viva yaku na si kweli hivyo ithu mundu teme kuria fako hota gutema hizo mavita na mkorota ratana ni kuitagira no maundu mau mana kuthutha sisi tuko na kwaja muona nao were magenda uka kanitha nimoke no besa ile mokaga haha makaheana open rete nimeshikilia pastor Bishop JJ na milioni 5 araugira mbere ya andu na ndajoriti mathina makwa ukiona milioni 5 uko nisia kwa icio riu thete cia kanitha ndaika na ikire kiugo ndukuona wa UK na Steve makebia cia kanitha cia kubangirwo ni ndanayo kina ni nitoyaine tinyui muthuri abagwita mundu kando akora nguketa nimete igana ndake ngogothe 2 ndute 3 kana ngorike 3 ndute 2 uzo muthuri akaga ni hetoketwo ni gai ni madaro ngirigwa muthuri gai karia makoheire kiama matia kwirire tiguo mundu ekaga ni pesa za kanisa si zangu ethuo ni cia nyu ni cio cia kire thukuru goko Adoni nginya ngari yako ndiri hitaroni mana muthuri ucio mama akarehebia icio ciothe kigongoni-ini tiga ikare to saa oyo mena Regina maroka ningi mararehe kionjuri haha na muheshimiwa Aresi na ke etakotea KJ
makiuga president rĩ nĩekũmatũmĩte na mau makineana nake mwacu makĩnjoria na nĩ ngũtindĩka na maya kineana arĩ sinake ngĩũria mwathani mwaga gũkira na imwe kai niĩ ndĩ wao kai ndĩ wao ma wewe ũkĩmere kayora ndũkaore we muona na mereterere Archbishop no ende mũcoke no mwambe mwarie makĩro na mathĩna makwa. You know me I'm not a criminal. Mimi si mtu utapeli ati nichukue pesa ya kanisa. I cannot do so. No iria mũngĩhe na wendi wanyu ũkĩmere mathondekagĩre nja no mere moke mahoe kura ti mũndũ magirĩtie mahoe kũndũ kamoria mũndũ ahoe tũmũrorete arĩkia tũmũtige na ithuĩ matua marĩa tũtuĩte gũkinye kuo gwakinyanĩra ũcio gũka tũmũhĩmbĩrie no matikage gũka no guo ndĩrauga mangĩenda njenjie no kũngucia ningĩ na hau gũthiĩ maempesa Sunday ngauga tũcoke hurubaro-inĩ. Now I was speaking this nigetha njĩre andũ aya atĩrĩrĩ we have to pray for each other. Oh yes. Hatuwezi kutenganisha watumishi. Yes. Mtu afanya biashara mwenye anafanya biashara tuombe muvea haria. Huyu mpea muvea okaha. Wewe umuthuri atinda gikara hau tondu ndarĩitĩrĩrio maguta. Na ti maguta gũtarĩ. Kiongo tiate kiongo gũtirĩ kĩa gũitĩrĩrio. Wani na mwaria wa gasi pastor muvea utekĩtwo guo ngaroka gwaku mũcinĩ njũĩ nĩ ndarathimire nyũmba na hatirĩ rumu itaingĩrire. Nĩ njũĩ nginya bedroom ngama nawe kũu nanake wĩna kanjũ. Haha ukomera ona naketana utakuhihia nguitĩrĩrie maguta ugokera we muri ukuwe maguta apata mafuta asipate huyu apate atuwe reverend haya mtabia bishop sasa andũ aya harĩ andũ aitũ heanaga irathimo na wendo mutira kĩheo kĩmwe kira inuriwe totigairie hanini goke marori ma siasa aini aya itwothe wone ugerori-inĩ ũyũ harĩ onaga kĩndũ muvea no MC akorori-inĩ ĩno ngino hiyo mambo isikue hapa mũndũ nĩkie kura kũrĩa arenda. Oh yes. Lakini tusilete hiyo vita kanisa. Atĩrĩrĩ Elisha akĩrwara mũrimũ ũrĩa warĩ mũrage. Oh yes. Ingĩũka mũthenya ũmwe haha na nĩguo ngũmũragia ngorete mũtirĩ kuo ingĩka atĩa wambui atĩ ndũrĩ kanitha hau ĩrĩa ndĩramũmenithia kĩũndũ kĩu ni titha ndĩrenda mũigue ndĩrenda mũmene kamũtangĩkĩmena muge nĩ twakĩmena no nyende njũke gwaku ndathime nyũmba njerũ no wende njũke mathiko ma mwana gwaku tũtikĩoe moko tuge ca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na morio ona Roho Mũtheru amen tano tũikũrũke hau kĩanda hanini nĩgetha ndĩmwĩre tũgĩka andũ Ngai mũikaire hau kiasi. Nake Joashu tathikĩrĩriai nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũrĩrĩra ahebo yegeas priest muda ihu ona uka baba kuja wewe jana kumuonia kaundu na hena tumaitu kamuteka mwana pastor Masi pastor mbenyage muthuru waku ni pastor no muhoeirwo muno inyuĩ tondu mwe bara-inĩ imwe no muhuragwo ni ndaimono imwe ya retaliation. We have to pray tanyita haha atonya kwa Elisha. I don't know how to say it, but let me put it this way. Ara maguthi kone mahwa ne marore screen. Elisha ne mũrwaru na nĩ gũkoma akomete. Look at me. Nĩ gũkoma akomete. Uga rĩu nake Joashu mũthamaki wa Isiraeli agĩikũrũka agĩthiĩ harĩ we akĩmũrĩrĩra akiuga woi baba niwe we tathomera gĩthũngũ ũrĩa wĩna gĩthũngũ hau ndio ũrarora rĩkũ thimu-inĩ yaku pastor in pastor there with an English version. Now okay I see it. Now Elisha had fallen sick of his sickness of which he died. And Joash the king of Israel came down unto him and wept over his face. And wept
over his face and and said, said, Oh, "Oh, my father, my father." To my mother. My father. My father. Oh, my father. my father. Joash no. Now come to Ramenya. Joash no. A king. Ah. A king. Mudhamaki Ati wa Joash Israeli. no. Mudhamaki wa Elisha no. Israeli. A prophet. Munabii. Now ginya hau kuhutia mwanyita. Uh-huh. Joash no. Mudhamaki wa Israeli. Elisha no. A Munabii. prophet. Ati no. A Munabii. prophet. Ta imagine. Elisha haha komete. Ukahaha munene wa yuthi. Ke kuhuthira ari we. Na we Elisha ukome hau. Elisha hau akomete. Na keo ne king. Oka kwe president. Amwera my father. The chariots of Israel and the horsemen therefore. Atugune kuga fa. Moishiwa motokori baradi shaita. Onera mathiaga mai haicete. Imagine. Oyo kometerero newe. Mwathi munewa gari shaita. Na ara mathia mai haicete. My father. He cried. The chariots and horsemen therefore of Israel. Then are kyoguo. Biblia yauga oyo ne gukua ni murwaru murimo wa kumuraga. Steve ne kwenda ukaya guteithagia kundora ginya maitho ukamenya. The way you hear I say I know how to work with Bishop Mwangi. Na nugo kona kena menya kauka fafa de mururaga maitho ukamenya ule tarede. This is what I would love you to know. When things are not going well, just look at me. You can tell. You can tell, Chairman. You can tell. Then how you hamuda kora muna vya kamboda my father. Wherever I father, my father. Are kiugo kimwira atia. Nake Elisha akimwira atiri. Ore uma hara na nyamwira kani kwamire ndirathi kana ne toro onake ta Elisha. Okay, Elisha said, Get a bow and some arrows. "Vie wa emegue na ota." Joashi agethia kioya megue no ta dio ethe megue miteada meira ne nyingi muno. We have very many trees here. Ginya hedu thaku the microphone guy, the black man. Kuna ingine hapo. Yes, leta hiyo miti yote. Na hiyo hena rua. O arega ukona murehe kinya moko make. Asanti uko oguo. Na akoro yone keki ni nyongererwo. Ona remo kana miti kanitha. Dikiriria haha. Akimura oya mite, oya megue na wayota. And he did so. Na gika oguo, bo ya gikoyo we. We soma kikumi ni atie hii. Nake akira muthamaki wa Israeli atiri. Riu nyita utana guoko. Nake akiunyita. Tathikiriria. Take the bow in your hands. Take the bow in your hands. May God help me to deliver this. Oh, yes. I want to hear me. Yes. And I told you the reason I came here. Yes. God made me be like this because of you. Amen. Oh, yes. God anointed me and anoints me and he used me every day because of you. Amen. Take the bow in your hands. He said, the king of Israel. And when he had taken it, Elisha put his hands on the hands of the king. Now, Okira, bring that seat. Igera king hari iguru. Elisha, Elisha. Karera hau murwaru. You are mgonjwa. How to? Sawa. Thank you mweni. Murwaru. Oyo Josh. Akinyero etha migua. Oya. Asokero atia. Open. Rudi nyuma kidogo. Kana ushoka thutha na Gikuyu. Nake Elisha akigirira moko make iguru ria ma muthamaki. Listen here. Oyo Joashi, Elisha yo ne murwaru murimo wa gukua. Bado moko make mewira. Don't think when you see a man of God down, the hands are still anointed. Oh God. Oh, yes. The hands are still anointed. Oh yes. Even when he died, never despise a prophet. Oh, yes. Never despise a prophet. Oh, Oh yes. yes. Oh yes. Hallelujah. Amen.
Listen here. Anyitete guoko gwake akaigirira mundu. Oh yes. The book of Hosea chapter 12 and number 13, by the hand of a prophet, Israel was redeemed. Yes. And by the hand of a prophet, Israel was kept. Oh yes. Ikanaka muhehoro usande. Ateni na odo wagu kwa munafi. Gaya hono kirie Israel. Na na odo wagu kwa munafi. Aremena fiashara. Let the prophets touch your businesses. Oh yes. I say touch your businesses. Let the prophets touch your businesses. Amen. Kama ni mfanya biashara nipe mkono juu hivi. Kaya kama mkono hivyo juu. You need a blessing in your business. Then Nita ota ikarahari agoni. I'll show you how things are done. Lift up well. Akorono igua kamona pi. Kedogyo the kiriaga. Kitumaga magata magwo hede ya magata. Na igunyo na riera no me. Eso shura kagaito. Negwa. No me kamona fi. Wa idoshone ko heda wa ya kuhura. Na kuogoko kwa Ngai biashara inecia nyuma ire ni manyuma kiuragagwo. A prophet must come in. Oh yes. Oigeta guoko gwana ni ujiguaga. Sunday coming. Atere. Sunday coming. Daithato. Oh yes. Dasigana. Idato. Tugakoro haha. Amen. Na nini gakoro ho. Amen. Daithato. Oh yes. For business people Hallelujah. only. Amen. Amen. Hallelujah. Oh yes. Not for employee. But But business people. Oh yes. We horaga biashara. Oh yes. Kana urutaga kwene no ni biashara. Kana ni urenda kuiga. Tungana na we haha. Amen. Ega kwira. Oh yes. Na ega kuonia. yes. Na ni tugeka. Oh yes. Na ni mukuona. Amen. Ngai wakwa ndangireka. Amen. Koragwo na thĩni atheri kanitha. Amen. Tukandariva ke. Tukandariva ke. Kana murenda itonga ithano. Cigwetagwo haha. Asha. Tukagawo ni John wa Thwiti. Dihara hemere wa nyanya. Ngai hewa bwa midira. Mwaca koma kanitha mukaje guturendithio. No mumire tondu ora muragite na ngumo kanitha-ini. Goko sa hatutakusifu. Kwa ndio mahiga hiyo hapa tatu. Hiyo it is not a radio. You don't do adverts. Nikitaka ndaitonga ithano. Yenda itonga magana matatu. Amen. Yenda itonga magana matandatu. Yenda itonga ngiri ithathatu. Tweke uria twekaga. Tweke uria twekaga. Amen. Oh yes. Dalo kama hajuka turenda ngiri gana ni andu atatu horo ciogathira. Oh yes. Tutigitinda ati pastor Sir James ite ati na mundu gwitwo muve ati wira witu ani gutinda ukiuga ongerera 10 na hona kio ongerera 2 maundu mau turamanira mwaka uyu. Amen. Na tukigo gona riu we'll do it this Sunday. Amen. Sunday oginika mura tugekarire. Amen. Thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Ukona na salome wangu kwa hali arugage kuruga acokege tutumukorage na stress ati na muheju na ni warendia gokonoru ndwagire ukona na gokonoru gugukira wezi uza kukumunono kukuliko ndagothereria thayo. Amen. No toka. Amen. Na ngoko cia kuirio. Amen. No heo mawira. Amen. Makurugira andu. Amen. Magokona maikehe. Amen. Maitoka. Amen. In the name of Jesus. Negwe wanaumira haha kuruta indo cia kutona project cia kanitha. I want you back there again. Amen. Wewe Shiro. Kuna pesa hospitali. Amen. Ni pesa ya Shiro na mume wake na watoto wake na kanisa na nchi. Amen. Yada kuigwa goko kwa mundu murorwe tadaruta wira. Na niguo thibitari taritha. No thibitari taritha. Na ndiri gitio. Oh yes. Sunday. Daitari gite tuli duka ya dawa kado na guthondekana. Ukinya thaisi. Ithatu. Na wina ndagitari maingi hau no utigero. No nikio uthondekanaga nja. All the way from Nanyuki. Nyeri. Si unakujanga every weekend unakuwa kanisa. Tararai muthuri toyo. Ni ndagitari wa thirikari. No na thibitari haha yake ojei hau. A very big hospital. Na what do we call it? Pharmacy and chemistry, but with the consultations. You can do your consultations there. Nyoko do dekero hau ashidano no dogiro kurwali na wina hau na dutonye. Iyo ni daktari wa serikali. Na tashiri leo manyiri yoke kanitha. Nataka ufuika hapa. Kado no koro professional uko na biashara. Amen. I don't know whether you are hearing me. Yes. Niki kila tomajugi oguo. Anyita mundu uyu guoko. Todo koro joro no guthukange wikirire ndo ya Hosea chapter 12 verse number 13.
I'm happy to preach to people who are on a kind of priesthood. We are always here for the word of God. Oh, yes. This is the drive. Demokolia goro Tuesday to the care to therapy makohora stress. Toke kanitha we do how things should be done. Oh, yes. Nake Jehovah Ri. Where hodera King James version. This version joro neja kamuno yesterday no. Wazee kama mimi tumetembea sana tumejua Kiingereza mzito kiasi. And by a prophet the Lord brought Israel out of Egypt. Nakwambia tena King James version hiyo ni sawa. Weka uzito hapa na usijali, hii ni kazi yangu ile nafanya. Atukuzwe Mungu aliyeniajiri kazi. Amen. That's what my prophet Ibu. Munambeda Ibu. Yes. Akuja tena. Yes. Mulifurahia Joshua Simon. Mulifurahia Bishop. Oh yes. But by the prophet the Lord brought Israel out of Egypt. And by prophet he was preserved. Biashara shianyu sheho by prophet, by prophecy. Amen. And the business should be preserved by prophet. Oh yes. Amen. Now hii imekuwa kali. Tosoke kule tuma. Akemonyita Guoko. Agicoka akimwira atiri. Hingura dirisha ya mwena wa irathiro. No muririkane tore kitakuhunjia kihujo kiu haha. If you remember okera. Oyo mũrwaru ri. Newe utangihota guthie no aroni oyo. Thie tamuonie. Ona ndugathie we ni kumuonereria. Ta imagine wira uria ndutaga ni ucio. Oh God. No one munabii hano mũrwaru. Ndato citu ciorio mabuku-ini. Torumo iromi ciothe itorumagwo thaa ici. Tondu andu acio mandikitwo na me wira wa shaitani. Wathira ni makainuka. But I have the voice to give you direction. I have the voice to give you direction. Oh yes. I have the voice. Oh yes. Korogamia maundu matare mega. Oh yes. Korogamia maundu moru. Yes. I have a voice. Oh yes. Mutunya na mundu kwa ngoma. Oh yes. Hallelujah. Oh yes. Imagine ni korona korora muthamaki ni ongira tuma munabii. Amwoni athie dirisha. Hingura. Yana mbere guthomera. Hĩndĩ ĩyo Elisha akimwira atiri. And he said, open the window eastward. And he opened it. Then Elisha said, shoot. Listen. Come here. Come nearer. Wahingura dirisha oka. Oka haha. Kahagoni. My father. Haya, nyita uta. Kau karaihu. Roria ja. Roria kore othe dirisha. Ta yukoro goikaire. Enda ukonia kaundu. Ate dirisha ine ri ari. Shoot. Kara wa shoot ukara ki hau. Kana kieke kokona ine. Another one. Ate we mugikoyo nduthie nani we. Agicoka akiuga atiri. Ucio ni mugue wa Jehova wa gutorania. Igwa aikia wa mbere ri. Usienda haraka until I tell you. No rutera muru. Okay. Rutera muru. Reheka u. Sio. Thank you. Ero atiriri. Shoot kamwe. Kogwa kiuga atiriri. We mwene. Ocio ni mugue wa Jehova wa gutorania. Endo njukirira screen ni gikoyo kiu nigetha yange mone. Ikira giko kiu joro. Aikia mugue auga ocio ni mugue wa Jehova wa gutorania. Naguo uguo ni ta kuga mugue wa gutoria bururi wa Suriata. Listen, no cio niguo mugue wa gutoria bururi wa Suriata. Na nio wauga ati ucio niguo mugue wa gutorania. Aya, akirore kere. Agicoka akiuga atiri. Tacoka woe migue iyo. Nake agikimioya. Akirwo tathi woe migue iyo. O niguo wira wakwa. Nigukwira do this business. Ingikwira thi wambie go and do. Oh yes. Go and do. Amen. Dakwira go and win. Oh yes. Ta imagine aramwira ikia. Doka haha kuhunjiria kwira throw. Just throw. Oh yes. If I tell you shoot. Yes. Just shoot. Oh yes. Shoot. Adolf Yashara. Shoot. Oh yes. And shoot. Yes. The prophet today is saying go and shoot. Oh yes. And shoot. Oh yes. Hallelujah. The intercessors. Aha. The more intercessors, tell me go intercessors. Oh yes.
ukina na haha igira gacira kari uthirugame gatagati intercessor simama hivyo umesimama ndogerera haha mama kanisa ndukinta sidio no gete ugo muthuri ba wikio ndukithina thure yo ndukihoya hwana oguo igirira hau aciangi na mutigathie mugondereire na aciangi mwena uria sawa nake haha Sophie haha intercessor guy haha direnda kuria ciarinde kana cia mani na haha ona bishop ndagijuria I'm doing what I was called to do. Okay. Yende ndotigire no akinya mwisho wa ruthingo gerete hau gerete. Damonia dirisha ya irathiro. Murorete na kou dirisha-ine yo ri. Shoot! Rorimo komanyira ko just shoot the prayer. Start interceding. Goma ile ciumaga thingo-ini cio itigakore andu aya. Na citikana tuthinie. Demons of poverty, demons of sicknesses. Koharia thuria kanitha biashara kugwa itora no. Oka mami kama kolino kuja. Akuya mwingine. Ako wapi? Kuja come here the Corinthian. Akolino na githungu ni Corinthian. Mukolino ndangitondo ngi the Corinthian. Oka. Ihara mukona ini. Kore hau. Come Corinthian. Na hario ngi mahoya ini atatu. Acha kaa nyuma kama kaa pale tu wengine wako. Takuonyesha. Pastor wa priest mwashoka. Ero ile tu ya maikarage hau na matikainega nyimbo cianyu na matikokaga mazoezi manyu. Eno ni kwaya yakwa yake kulino ndirajia. Tuli atatu riu. Tuli atatu. Antora bereria hau oguo haha. Na tulinagira haha. Ginya tutigirira Ngai ni arekodo. Oh yes. This is shooting. Amen. Eni tulikorogoro haha tu tugithaithaga Ngai tutikinya ro mutura guthaitha mahoya kana rwa ini rwa mahoya. Ngai wathigu waifura emu itherito tada. Aya kujani. Come this side. Shoot this side. Come. Ajeredia igutembea mugeukaga. Amen. Sikirira hau akorino akwa muikarage hau aya drama to mamo gweko hau. Intercessors ndenda muke mu intercede te ginya mucoke haha nyuma. Kana hari angomwira murugamira listen to me. Elijah rugamira hau hari ori riu. Aria moko kendenda mukinya ro-ini no. Awa ngine musimame tu. Okokai tu. Kujani tu. Rugama. Look. Ado economy keheo ke ukaguthaitha Ngai. Maitiri roho mutheru. The church is covered. Oh yes. Already. Amen. Dahoya atiriri. Aha. Nipe ile kitu ya mafuta hii. Nipe ni hata unipe hiyo, hebu nifungulie hii. Fungua hiyo kindly. Na no igore na magidiga gitinde ngetetereire mage. Ndaitia maya nigetha matika utuke ngumite na muraya kuria tugiraga mahinya. Dada moke. Nyiteta moko manyu start walking coming here. Na moke ta jaba not like ohiki. In Jesus' name. Amen. Priesthood is a prayerful church. Oh yes. It's not a church of drama. Oh yes. It's not a church of a gift of games. We need to have praying. Yes. Haha, chairman, na si arede ni meko jitekeria because I will overlook maudu mo magmo make intercessors. You have to agree which day and which time. Na hiwa mnajua intercessor ni nini? Kama hamjui tuko na mahubiri hapa. But be doing it. Na todo Biblia ugane Guoko-ini kwa mona fi. Nyita mete ile ogurikia. Na nda nyita mai ma ndama theri zini toreka idamu hemuoyo. Uraumanaga na mai ma Ngai. Mai maria mariukagio. Kire akiuraga Ngai heo. Na mĩorio ya andũ agĩko. Na mĩorio aramoraga Ngai igogona. Ngai amutherie. Ngai amuhe mau nĩ wota muhugohia na mai marehaga muoyo. Ndamoya kĩgongona kĩa mai. Kĩrĩa gĩtegũrwo gĩkĩa mbere. Kĩrĩa mũndũ aciarwo. Nĩgũthambia thambagio.
Amen. arathimagwo na maĩ. Amina. Nĩguo Jesu athambirie arutwo nao. Amina. Athambirie magũrũ. Oh, yes. Nĩgetha matuĩke o. Na nĩ ndamũhe kĩgongona kĩa maĩ. Amina. Ndaneana kanitha moko-inĩ ma mahoya. Amen. Na Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga igũrũ. Oh, yes. Athikagĩrĩrie mahoya macio. Amen. Igongona rĩrĩa rĩamũkagĩrwo nĩ araika. Oh, yes. Rĩkarĩrĩmbũka rĩgakana. Amina. Mwaki wa mahoya. Oh, yes. Ũrĩrĩmbũkage kĩgongona-inĩ. Amina. Andũ mahonio na mathereme. Oh, yes. Na mende Ngai. Oh, yes. Yes, Lord. Do Oh, it to yes. them. Amen. My Father, my Father. Oh, yes. My Father, my Father. Oh, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of You Jesus. can just walk in the Spirit of God. Amen. In the same Spirit, you can walk back to your position. Oh, yes. You can walk back. Aha. Wĩra ũcio ndĩrenda kũwona ũgĩkĩka every other time. Oh, yes. Roho wa Ngai no nginya onekane. Amen. Na tutapanga mikutano mingi baada hii. Amen. Hey. Thank you, Jesus. Mutaona ile kazi tutafanya. Amen. Na thikĩrĩria haha tũtekie hii. Oh, yes. Aka nĩ nyuma ndĩkĩmũrarie. Aha. Aikia mĩguĩrĩ. Aha. Na mũthikĩrĩria rĩ. Aikia mĩguĩrĩ. Hey. Akĩrwo gĩra ĩwe ĩngĩ. Akĩgĩra. Aha. Wĩ nayo. Harĩ ĩtarĩ ho. Tũkũhĩngĩcana nawe. We tũkũhĩngĩcana. Tũrainũka nawe kwanza. Nĩgetha tũthiĩ ũkahũrĩrwo mũciĩ nĩ anake akwa. No ndũngĩhũrwo nĩ anake acio ona we ũrĩ ũmwe wa anake akwa. Nyita hau. Aigita mĩguĩ erwo atĩa? Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũithie thĩ. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ta coka woe mĩguĩ ĩyo nĩoya nĩwe yo. Nake akĩmĩoya. Hĩndĩ ĩyo Elisha akĩĩra mũthamaki wa Isiraeli atĩrĩ, ta mĩgũithie thĩ, ti kũgũithia. Arerwo atĩrĩrĩ, mĩrathithie thĩ nĩ kũratha thĩ. Gĩthũngũ ta njĩkĩrĩra andũ aya manyite. Shoot. Ngai, ta thikĩriai rĩu andũ aitũ. Arerwo atĩrĩrĩ, take the arrows, and he took them. And he said unto the king of Israel, smite upon the ground. Smite. O ndũngĩikia mĩguĩ ĩrĩ, baba, kũratha. Neema ikubembe. Amen. Sawa. Shoot ground. Agũithia thĩ. Harĩa ũratigire gĩkũyũ-inĩ nake na harĩa ũtũra. Nake akĩmĩgũthithia Tunaenda thĩ. bio na nyinyi hivi. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ. Igua. Agũthithia thĩ kaigana. Gatatũ. Repeat it again. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ. Oya rĩngĩ tũcokio rĩngĩ. Yaunĩka hatirĩ na thĩna. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ. Nake akĩgũthithia ũcio nĩ wa mbere. Agĩtiga. Ikio ngĩ. Nake akĩmĩgũthithia thĩ gatatũ. Gatatũ ikio wa gatatũ. Agĩtiga. Agĩtiga. Nake mũndũ agĩtiga. Agĩtiga. Acoka he mũthamaki. Acoka he ndũgacoke nayo. Agĩtiga. Rorai. Agĩtiga. What did the prophet say? Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩtũkũyana nĩ ũndũ wake. Akiuga atĩrĩ. Look. Ta imagine. Rĩmwe muonaga tũtũkũyanĩte nĩ kwaga kũigua tũramwĩra atĩa. No tũtene fellowship wage gũka. Na we Gideoni. Na nginya mahoya ndũkaga. Bible study ndũkaga. Nĩ mwĩndĩ mwĩra kaũndũ kamwe. Niĩ ndĩ ũndũ mũingĩ ndikanorie mũndũ kĩũria. Tondũ no njokie kanitha ũyũ Nairobi. Wa mbere gũkũ nĩ Nairobi. No ndũtue Nairobi branch. Na nĩ mũĩ kanitha cia Nairobi itirĩ maũndũ maya. Gũtirĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha gũtirĩ kĩo na pastor onekaga hĩndĩ ĩrĩa kũrahunjio. Na ũnjĩre mabishop maigana wani ũtani wonaga mathiko. Kanitha cia Nairobi tiko na maũndũ mau kĩthomo kĩngĩ gĩthirire tene. Citirĩ Sunday school. Gĩthomo gĩathira nĩ ũguo andũ makaharagania. Gũtirĩ mũndũ mũyaine na ũngĩ. Mũrandora ta mũtathia marancha wa inyuĩ. Gĩthĩkia gĩtiathira. Niĩ nĩ ndendire gũtua kanitha ũyũ wa mũciĩ ũrĩa ndarerirwo. Ndere athuri na atumia na ndere ciana ciao. Matuĩke athuri na atumia kanitha. Kanitha thiĩ Nairobi ũrore kana kwĩna kanitha wa kĩroho ũkoragwo ũkĩhondo itambaya. Ũnjĩre kũndũ ũkona matwarĩtwo rũĩ kũbatithia. Gũtikwo maũndũ mau pastor sa. Twatũire nawe kũu no ũrĩ watũria twĩkũ. Twatũire na nja wala tũtĩrĩ. Kanitha cia Nairobi itirĩ maũndũ maya ma wendo wa family. Mũkigua nĩ mũranogio nĩ ngwatanĩro. Moja tekeria ndĩ ũcio akĩ Nairobi style. Kanitha ũngĩthirire tene gũtikiuma manĩrĩra gũtirĩ na praise team tu kũhunjia kwanĩrĩra no kuga kura nĩ ciarĩ. Gĩthomo gĩathire mũkainũka. We destroy the family setup. Lakini tondũ gũtigwo njĩtĩtwo ama father.
I am a father. Oh, yes. Kumara kanitha wambirie ndire ndenda kutua wa city ona muigo kumuhana gataro kanitha wanyu wa gicagi mohothaga kinya marigo na ki kwina tukurubu twa mahoya kwina andu mahoyaga kwina diborasi maragia matunganaga kwaraniria na kwariria aria marwarite na atia kwina Gideon stadu ya madra guthi kuona murwaru ucio na ndi maigite ni kumwonia watu asetire kanitha as a family, priesthood as a family. Oh, yes. Na nikio ndauga aria mumathithanagia haingikira mundu ukienda guthukia muri wa kanitha uyu ni tumurathime athie kanitha cia Nairobi iria itoya-ini andu matakoragwo na horo no ciama na morino na kuhunja ukainuka gutari the family part no mundu ucio toto tigucenjia Naomi kabandu tacio magatutiga. Amen. Oh, yes. We must keep a family. Athuri, keep a family. Ati mundu uyu agitukuyana hau ni horaigua agitukuyana muno akiuga atiri ona bi agitukuya akiuga atiri ukwagirirwo ni kumiguthithia thi maita matano kana matandatu taigua okwagirwo kuguthithia thi maita matano rugikia ringi ria kana ria gatano ria gatandatu ungieka uguo ri ungikahura bururi ucio wa Suriata o nginya ounine biu ungikahura nginya ounine biu no riri riu ukahura Suriata o maita matatu ukiria maita matatu ri ugacindana o matatu. Oh, yes. Akorwo ni urutaga na ni urutite rimwe ri tiga gutiga ni ukerwo kumbe korwo ndo atigire ri hau atigeire giving ri hau aregire kuruta tithe ri kono wathire na mbere ri oi ungiahotana maita maingi andu anduka kondo ahingire nduka ri wongerere biashara ringi na ringi ri ongeria undu ureka andu angari ongianini ongereire kenengere ndagitari ongehingura KMC kenengere kayaroria watigire niki na ri kono wathire na mbere. Oh, yes. Uria mundu akaganyoni na guoko ndakwira ria mbere shoot. Amen. Ria keri shoot. Amen. Ria gatatu shoot. Amen. Ria kana shoot. Amen. Ria gatano shoot. Amen. Ria gatandatu shoot. Amen. Akorwo ni hunjitie rimwe hunjia shoot. Oh, yes. Akorwo ni hoyaga intercessor shoot. Amen. Ndugatige kuhoya ringi shoot. Oh, yes. Akorwo ni oinaga ndugatige kuina shoot. Amen. Praise team ndamwira shoot. Oh, yes. Ona mukiinaga kaina rimwe kagira maundu. Amen. Uga shoot every time. Oh, yes. May you shoot. Amen. May you shoot. Amen. May you shoot. Amen. Akono inaga gukahona ko shoot. Amina. Shoot and shoot. Amina. I say shoot. Amina. Don't stop shooting. Amen. Shoot. Amina. Shoot. Amen. The prophet Amina. is saying, oh, yes. shoot. Amen. Shoot. Amina. Akauga terere. Kondo na tigare. Oh, yes. No kiahotana. Oh, yes. No tondo ni utigire. Now. Okohotana matatu. Oh, yes. Akohari undu wekaga kanitha. Oh, yes. Ugitigare. Coka ikareke. Okohotana matandatu. No waikia merere. Ugutura na mere. Akorenda maikere. Amina. Shoot. Amina. In the name of Jesus. Let the people hear you say, shoot. Shoot. Atumia ya moya shoot. Amen. Mama kanisa shoot. Amen. Akora hano ndo wekaga kari. Ukagwithio oru kora ni andu. Shoot. Ndugatige. Shoot. Owarumwo. Shoot. Ono kimenwo. Shoot. Eke atia. Shoot. Ocokere. Shoot. Ekaringe. Shoot. Hoya ringe. Shoot. Heana ringe. Shoot. Hotha ringe. Shoot. In the name, Name of of Jesus. Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Amen. Shoot. Amen. Aha. Bonavia rara karapiu. Aha. Biblia uga agitukoyana. Ni utu Akimwona wake. weko uguo niki. Aha. Na bado wina miguu moko. Toka mama ugukita na kindu. Ugunyita bahasha biashara. You say this your businesses. Leo ni ndio ndomo na ndereka. Noguo weka ri. Biashara ine yo ri. Shoot. Amen. Mutimuteithie na inyue. Shoot. Ongerere ngari. Shoot. Andike ngewera. Shoot. Ahingurwo mirango. Shoot. Aheo mawira maingi. Shoot. Athomithia arutwo aingi. Shoot. Mutike mwira mama. Shoot. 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 Don't stop. Shoot. Ndogokete haha. In the name of Jesus. Ogwo gokete. Oh, yes. Ero ne ciro. Hey. Wakana ngoima. Oh, yes. Ndogatira ciro. Amen. Okareke. Oh, yes. Okareke. Hey. In the name of the Father. Amen. And the Son. Oh, yes. And the Holy Spirit. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. Shoot. Shoot. Shoot.
Shoot. Go and shoot again. Shoot. Go and shoot again. Amen. Go and shoot again. In the name of Jesus. Akoni adu agikomba na marigiti. Oh yes. Do it again and again. Amen. Do it again. Oh yes. Go and shoot. In the name of Jesus. Fanyeni hivi. Shoot. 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 Usike gushie. Simwambie nasikia mkisema Shoot. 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 adu biashara. Shoot. Adu akwade kuoira. Shoot. Adu akwade kana. Shoot. Adu marigiti. Shoot. Adu akita. Shoot. Adu kara kibeguye. Shoot. Mwana kia negorakara. Shoot. Negorakara mwana kia. Shoot. Mwana viara karire. Shoot. Aramuria terere. Oikiria maita matatu. Oh yes. Ekono oikiria matatu. Ukihota na kinya tene. Oh yes. Joyce, continue shooting. Amen. I say shoot. In the name of Jesus. I say again shoot. Shoot. In the name of Jesus. Amen. Amen. I say again shoot. Shoot. In the name of Jesus. Amen. Amina. Shoot. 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 Reverend Sir James. Otorito hujetie. Oh yes. Etoe ni tokuaga ngoro. Muno. Na ni mhubiri. Shoot. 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 Hiyo ni ngapi? Shoot. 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 Unataka kutegera hau? No. Tukitira mbele basi. Shoot. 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 Aterere. Wa arorio watigire neke. Oh yes. Watigire hau neke. Watigire kuhujia neke. yes. Watigire kuhoya neke. Watigire kuina neke. Watigire kuruta indo neke. Waragire gutaputira wakwa neke. No wakwa ni otige. Oh yes. Shoot. In the name of Jesus. We have over. Aha. Some prophet mofea kuja hapa mkiwa na saa niwaambie kakitu. Mujiguage muri akora wira-ini ugukira yange na no mukoro muri andu mangihitia muno. Amen. Mungiaga ku deliver riu. Oh yes. Munabii no arakare. Aha. Na no nguhurira thimu ngukume muno. Oh yes. Na yino mukitukite hakurakari no gukumu tondu that's the way. And listen to me. Mutumia uyu waja kufure wari wa mbere ri. Oh yes. Biblia ugaga akigia ihu. Aha. Rira yaire kahe agikaheritwa. Oh yes. Ati oreo ri akigia kake. Oh yes. Agikaheritwa. Aha. Agicoka ho Oh yes. agigia kake. Aha. Othome Exodus Genesis 29 agicoka ho hau ringi agigia kake. Ikorwo nake uyu wa keri akira Ngai akira murume heciana kana ndeyurage Ngai akimuhingura nda ahingura nda agithina murume akiringa kamwe akiga thi akiringa gakeri agitiga uyu ngathire na mbere kinya kigeinya uyu wa thutha gwitwara keri ri rea atigire Rakeri atigire guciara niki agicokira ta mwari wa nyina shoot agire o twana twiri tu ifunga close it for me please agetiga no uri otatigire ciarire inya niwe kwe maundu we niwe watigire atigithirio niki murume ndaregete no you know igwete agicokori kamwe ate Mandiko moga akirugamira. uguo niguo murugameire mwena mubia uguo niguo tamoriai murarugamira niki Murarugama niki. mere reverend Rugametie niki. pastor Murugamite niki. Morai shoot Shoot. pastor mubia shoot reverend sir Shoot. uratiga niki Urugamite niki. muthuri eho na wiho nyumba eho urire wiho we fertile warugamia guciara niki watigire kuheana niki we mutongu ina bia you cannot give to then again speak and ina bia you cannot give mutigesa turenda kugura rori bishop na mure turenda kugura rori ya crusade turenda gwika maundu I want to raise this altar higher na ndinya kigokona kiamba nenda twikira maskrini goko I want us to do na tugwika gwa nawe aria muheanaga mugitiga kuheana tondu Biblia roria mwarugameire niki na wari no hotu ago shoot wari no hotu ago shoot ona Maita matandatu. Karuse. Kamrusi. Ikora mundu muiritu toyo atene akurega. Atena niwe kwenda kuhikia arega. Agikwira ndarenda ri. Na ni ugutwite ni weri. Ndoreke inuke. Akinya muciiri. Shoot. Romereria thimu. Agethiko komare. Shoot. Roka hao. Akiuma brotire. Shoot. We are not giving up. Oh yes. If you don't, you love me. I'll shoot. Oh, I yes. shoot. I shoot Oh, yes. until I win. Oh yes.
How our winners Hey. move. Oh, That's yes. how winners move. Oh, yes. Let me see winners in this Hey. church. Hey. Hey. Winners of this church. Hey. Are we shooting? Oh yes. Are we shooting? Oh, yes. Are we preaching? Hey. Are we shaking Nairobi? Oh, yes. Are we shaking Kenya? Oh, yes. Are we kicking Kenya? In the name of Jesus. Amen. Tuweka ciũngano na tuweke makesha marũmanĩrĩire na tũitĩrĩrie andũ maguta. Amen. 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 Can you tell me too? Hey. Wana mũnjĩra Archbishop. Shoot. Wanahujia Rũraya. Oh, yes. Wanahujia gũkũ. Aha. Ũrenda gũtiga kũhujia nĩkĩ? Ũrenda Shoot. gwĩta nĩ kũrũgamĩra. Shoot. Ona ndenda kũrũgamĩra ndige kũhujia nyinũke. Shoot. Na inyuĩ mũkĩnjĩra. Shoot. What am I doing? Shoot. Nafanya nini? Shoot. Thie America. Shoot. Thie India. Shoot. Thie Australia. Shoot. Thie Ghana. Shoot. Thie Kaibaga. Shoot. Thie Nyahururu. Shoot. Thie Murang'a. Shoot. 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 My brother Nyaga, wewe fundi munene wa mijengo na ndoke matio muthuri akaraga nyumba icio na atia no na wewe raini ucio akunda kura again shoot ma building manene Shoot. ma contract manene Shoot. mwalimu na inywe Oh, yes. atukuru manene Shoot. mushuti make Shoot. kina ma high school Shoot. shoot Shoot. hey! In the name of Jesus. The name of Jesus. Yes. Ona kwe gari ndirona guku nja Aha. ndenda kwira ene Aha. ngai ura mutumire mushutire mbere Aha. ndarenda murugamire Oh, yes. no mushutie ngi Shoot. ona ngi Shoot. ndenda parking ino Oh, yes. ngai ndahoya parking ino Amen. ndimirorage ngakena Oh, yes. ndona andu akoria Oh, mokire yes. ndona ngari iria mena cio Yes. ngai wakwa reke mashoot Oh, yes. ndamonia ndirisha ya irathiro Oh, yes. uria ericonanirie yes. akira Josiah yes. roria migua ndirisha ino ajia go shoot Oh, yes. moko manyunyi tai maguta Amen. maya maguta maya Oh, ngai yes. hakame hakando ya maguta Yes. ndarathimithie maguta maya Yes. ndone majia go shoot Oh, yes. nĩ mainũka magĩcutaga In the name of Jesus. matikainũka ta Josia Oh, yes. matikainũka ta Josia Amen. matarĩ kĩndũ macutĩte Amina. acutire maita matatũ Oh, yes. mũnabii akĩrakara Yes. akiuga atĩrĩ Yes. nĩwahĩtia No ahetia. ũngĩaratha maita matondũ Oh, tũrĩ yes. nĩũngĩahotana Amina. In the name of The Jesus. mighty name of Jesus. Shoot. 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 You shoot. Maita mata. ndũngĩikara na mĩguĩ Oh, yes. wĩ fertile Hey. ũcokarage gũthiĩ na mbere gũciara Asha netwarega. Tumekataa. yakore Pastor Charles Aha. shoot Shoot. Shoot. akorwo nĩ Shoot. service Shoot. iria mũreka You shoot. Shoot. Wednesday Shoot. Gethsemane Shoot. shoot Shoot. Gethsemane shoot Shoot. deliverance kiroko Shoot. Pastor Getinda atumia aya Shoot. kila mtu Shoot. In the name of Jesus. Shoot. na inyuĩ mũhoyagĩra Oh, yes. I say shoot Shoot. Shoot. na marĩa mwĩkaga Amen. yes. mũtigaskĩĩwo nĩ thũ Oh, Amina. yes. continue doing Oh, in yes. Jesus name In the name of Amen. Jesus. Shoot. Amina. akorwo nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũndathima na kũrathima kĩgongona gĩkĩ Oh, yes. with your seed Hey. come with it here Oh, yes. I want to pray for you Amen. I want to pray for you Oh, yes. come with your seed here In the name of Jesus. put on the screen Shoot. I feel good Oh, yes. I have delivered Oh, what I yes. want Thank you, Jesus. Ah. Asante Yesu. kaba tũngĩanina gĩthomo gĩkĩ thinacara-inĩ Thank you, Jesus. sa kaba tũngĩanini kate hwaĩ-inĩ Aha. ũrenda kũnjenjeria basi rĩu ndũkambe kũũka rĩngĩ rĩu ũhorere tu tondũ wahe maĩ mangĩ nĩ ngoremwo nĩ kũinũka Oh, yes. ha ndenda andũ arĩa you have your offering you have your prophetic offering come here ũrenda gũthiĩ na microphone ĩno microphone kana no passport nĩ yaku ũrenda athiĩ athiĩ nĩkĩ kĩgirĩtie athiĩ in Jesus name dirisha-inĩ ya irathĩro I direct him Oh, yes. he should now go Amen. mũnabii erire mũthuri ũcio atĩrĩrĩ Yes. hingũra dirisha ya irathĩro Oh, yes. shoot Oh, yes. The name of Jesus name I shoot Oh, yes. The name of Jesus. athiĩ bũrũri ũrenda gũthiĩ The name of Jesus. I'm waiting for you coming here with a seed. I want to pray for you. The givers, those who coming with the prophetic offerings, the givers. Now rogame haha. Now korona we kago ona kono kweketa rege shoot. Shoot ikinya maita 10. Monafi. Hey, nekira ndenda tuke Sunday. Oh, yes. Twerirwo aterere. Hey. Ate monafi atambũrũkirie guoko. Kĩigĩrĩra igũrũ rĩa mũthamaki. Mutioke.
Mutikio. Oh, yes. Munabii athubukire guoko akinyita. He. Oh, my God. Agĩtambũrũkio akinyita kwa mũthamaki. Oh, yes. Oh, Jesus. Mũndũ ũmwe aratũmĩte nĩ anengere nyoni andũ aya. Jesus. The tithings, the seeders. Oh, yes. Na arĩa maheanaga na support ministry ino. That's the number. Oh, yes. Akoni uheanaga. If you love Bishop DJ, support my ministry. Oh, yes. With love. Oh, yes. With love. With love. With love. And willing. Oh, yes. And a vision. Oh, yes. That this church will grow. Oh, yes. We are not jokers. Amen. We don't pray with you. Oh, yes. We teach you. Oh, yes. We teach you the gospel. Oh, yes. We teach you the secrets Oh, yes. and dynamics of heaven. Oh, yes. Na mwĩtĩkie ndogamire thaa cigana. Na ndĩrarĩ thabarĩ rĩhurũkĩte. But I had to deliver. Oh, yes. Mutumia ũraheo mwana. Ndagĩtarĩ akiuma wodi ĩyo araciarĩra. Nĩ mwana egũkua. Na mutumia ũcio akue. Ndaikara nĩ nyuma mahinda mau. Because I wanted you to deliver. Nĩ mũkũmicĩte na mũkũgĩte mũramicĩte. I know Apostle Ibu was here. I know Bishop Joseph Simon was here. Bishop Mwangi Zaka, our bishop was here. You missed me to be here too. I wanted to tell you this. Mutikehingĩrĩrie mĩrango yanyu. Oh, yes. Na ũndũ wa ũrimũ. Amen. Atĩ wĩna mũthuri, wĩna matumbĩ, no nĩ warega. Oh, yes. Mũtumia ũmwe wa Jakubu araciara igĩrĩ. Ekamwĩra Sande andũ a biacara. Tena agĩciara kangĩ. No nginya mũmultiply. No nginya mũmultiply. Oh, yes. In the name of The Jesus. mighty name of Wĩrorera Jesus. worship areme TV-inĩ. Oh, yes. Mũkũre mũno nginya mũkĩre kũrĩ arĩa Oh, manakũra. yes. Na inyuĩ ahunjia, mwĩtĩkĩre gũkũra tu. Amen. I came to speak as a prophet. Oh, yes. That God will do it for you. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Can you Pastor Mase come with microphone hiyo? Kana kamuti kana kamu tukuhuthagira na mwanake uria muraya. Amen. Ndenda hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai wanakorwo gicera nyumba eno. Oh, yes. Kuma haha mbere na makahona mari okuu. Oh, yes. COVID drove us far. Na gĩũka roho wa kwenda gũtuĩrwo na ithuĩ twaike mĩguu itatũ tũthengere nĩkĩo tũtarĩ na ithako nginya hunjia a kanitha citũ ciothe fire is burning. Amen. Na nĩkĩo twĩkamũtĩ-inĩ wiki ng'ima kuma rũciũ. Thank you, Jesus. Nĩona ngĩhaka hunjia kwa maguta Oh, yes. maana stack jokes Oh, yes. kuma Monday nginya Sunday. Oh, yes. Nginya Friday twĩkamũtĩ-inĩ. Amen. Wiki weki no ĩmwe tũratĩrĩria tufanye pia hapa wiki moja. Oh, yes. Oh, week. Thank you, Jesus. Thank you, A whole week Jesus. here. Thank you, No Jesus. ĩkorwo mũgũtwo mahoya ũkaga gũka. Athuri a kanitha mũgetwo mahoya ma kũruga ndibei na kũruga maguta make ũkaga gũka. Wĩ mũndebũra na ndũgũka mũcemanio wa mandebũra. Ta menya ũrĩa gũthiaga tondũ tũtingataga mũndũ kanitha tondũ tũngĩkwĩra. Ngai nĩ agĩraga. Let me tell you. Toka inyuĩ. Let me show you how God works. Inyuĩ wewe mwenina unaitagwa nani mami? Koi. Okay. Look at them. Mutumia ũyũ angĩng'athia tondũ wa gwĩciria nĩwe niho Esther onekagira. Aigua. Vashiti arĩ haha. Esther atĩ arĩ okuo. Tiko ciarwo ciarirwo. No rĩrĩa ng'athirie twakega gũka. Nĩ kũgĩragwo Esther na akaigwo kuo permanent. Yes. Gũtirĩ mũndũ gakũria. Ikara na gĩtambaya kĩa ndebũra. Tũtigakũruta. Ũngĩkenda nĩ ũkaruta. No nĩ ũkwehera. Utaenda tu. Na ithenya rĩu. Ngai nĩ ekũgĩra. Esther. Boneri do Pristin. Agĩtonyia mwĩtĩo. Atũrĩkĩra rĩa ngĩthũkagia ngwatanĩro. Ngai amũninaga. Mĩgambo ĩgathira. Biba ĩgathira. Akeherio. Ũkagucio worship ũngĩ. Aigua. Ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai. Ndaga mũtengũrire nĩ ithabu rĩake. Rĩtiagaga hata kũnyitĩra nĩnyitagĩra. O kũnyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũria. Nĩatareka. Ate nyũngũ ya Ngai. Ta wĩtĩkie. Ndarutĩirwo andũ amwe gũkũ manyendete mũno. Manyitagĩrĩra mũno. Na ndieciragia Ngai endete tondũ ndiamethete niĩ na magĩũka no Ngai amatũmire. Gĩcoka rĩrĩa ndĩragĩire na hinya wakwa wa mwĩrĩ gũcoka kanitha na kũmenya harĩa tũrĩ. I got this couple, mwarimu na mũtumia wake. And I went to bless Gari cia thukuru. I didn't know how good they have done to me. Nginya kũteithia kũgĩa na kanitha na thukuru ĩretanio nani. Yani wananipigia atĩ thukuru nĩ ĩrahota kwĩgũrĩra ngari. Na kũrĩ moĩ nĩ manjehereria andũ arĩa maheanaga mbeca. Ngai ndagatiga nyũngũ yake ĩtarĩ mũteng'ũri. Amen. Tũkũiguanĩra na inyuĩ. Ngai agũtongie ũrĩa gũkũ. Kana ũtũnyarire ũthi harĩ ho gĩtonga kĩngĩ. Ithenya rĩaku nĩ yongi. Nĩkĩ?
tondu tariu ri uyu angikorwo arateo facility arateo kuhikio to niki kayo ena maguru matatu na hia inyanya uyu ni maguru niki aga uyu ateo niki ni ujinga amekosa adabu amefukuzwa juu yeye amekosa nini adabu kikosa adabu aende aliye mtulivu akae ndogo kako kwa mtu muhoi ngai we bainagene mucenene konda tonda ta akuruvuka hori ndani nato. And let me tell you again, we cannot be able to worship anyone. Chairman, wewe nakupenda sana chairman, kanisa hii mzuri sana na kuheshimu sana, lakini sikuogopi. Sikuogopi. Na kuheshimu, wewe ni mzee mzuri, lakini sikuogopi. Na kuheshimu kabisa. Na heshima yako itadumu kwa kuheshimu back. Tushakuwa na machairman ambao hawana heshima. Tuwezi na machairman analipa broga tutukanwe. Hatuwezi kuwa. Lakini mimi nimesamehe kila mtu. Hata walio nifanya yale na yale mkiwaona wakanataka kurudi warudi. Hatiro tutore katoragi ukagotha tutore thaga na mundu. Kana ukumumunya na tene ngugwe na rurimi rumu. Mona vya kirakara itugo toigua akirakara kimuria tiriri waga guikia yothe niki hani hodana kalira siamani na kuheshimu sana, lakini sikuogopi. Nataka ufanye kazi na hiyo heshima. Ngai witu arokunyita guoko togori ndo nginya mahoya-ini kira tu magore sikuogopi ri ni to kore ndumendaga maheo gitita kiu agatuika worshipped akore cia mani wathuri uria thaga thuri nginya mekwa misi watumiro wero cia mani ndirakena muthuri wakwa mugithi ngwatanire yo hendo murathi parento muthuri wakwa kago tuko watu message ite ugatwikirira guku tuone no inukaga gucini afana akwa picha ready sijamuona kwa muda hapa. Okay, mkimwona mwambie na mheshimu sana, lakini simwogopi. Mama Bishop, wewe ni mama wa maana, umeshikilia kanisa vizuri, umenifanyia mengi. Ninakuheshimu sana, lakini sikuogopi. Maana nikiogopa I'll be intimidated. Sasa hawa wasichana si wake, tishana si wake sisi. Korwa ni mutumia mugoroki, digenyita mutumia oyo gwenyunuke. Irumi ciajagia haha ahujikini magoro kaka ona nukinya kanyombo kero soka kwa mara amwe ukonyitagira kikoko na ini mimi huwezi fanya hivyo. Hiyo huwezi, unaelewa? Na huyu wanakuja kulilia hapa na niko na gua white makeups shikaino kashiguini ekona mutumia mukegu kanithana wathira ungikona cia rede mukegu kanithana wathira mukona cia mani mukegu ataigwa kwa muthuri umana pate gwake akenda kuria tugutigitwo niki kuthinjiro briteri toniki athuri cio nime uraingirira polisi ene ciake this ino ti henya mucieta kwa mutumia athomithagia rira mari thibitari cia kudetwa microscope nyamwira waro microscope yakora yo aroraga malaria nyamu icio ndungihota ko micromanage ashirika, you cannot. Dikiota tani ona ndikota kumurumirira ati mumo hiki mwathire ko I cannot micromanage you. Kogo niko da leaders hapa, please. Mimi nawapenda sana lakini siwaogopi. Na atumia ale Mungu kumuona adhuri akwe mtumia fitina, tunakupenda sana lakini hatukuogopi. Ndoguthukia adhuri mutofanya kazi kwa heshima. Na nini kumwiro mwekogo na mutukia hoi Ngai egucokia kanitha hoya wiwa 5 years. Amen. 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 Tukinyitana aire tu amanyitane eri marwire microphone ino kana marwire kamuti gaka magucanie ukai gucaniai mugucanie ni kamuti gaka marenda mambaga kuiga thi marekia ireu manyitane marwe hendio mararwa nirio nani nguka njoe kamuti bare githira gutigakorwo kamuti tungihura na ithuothe tutamaliza kazi na mumenyage wira uyu ngigathuka ni ngithuka muno maana hii ndio kazi Mungu aliniajiri. Kamuti katikagwe tuangalia neni na tupendane. Si mlisema nimefurahi nimekuja? Yes. Are you happy? Yes. Tauka muratoka. Na muakro ni warutaga ati I know by giving hena Ngai ageka haya mutumia uduka mukimo
akadehera mukimo mwega muno ndukananoge gwikogurira ndironeka maybe by that ndangwirire mami anjerire Gitahi ni undu uguo wana ngua nawe ndugathie maguru Amen. Fiu ndugathie maguru nikona nginya ngari yako ngimita ndorokathi to no yo kingua goria nguaga riu andu aitu na inyu mwikaga wega tigagai guthaya tiga guciara. Don't go and stop. We haragerie waru matumbe ugoka na mukanitha na matunda na nguku sikendio hada kemwe nguku makauma ngirithate tukonotha utongoria waku musikue tu ati wa Nairobi mwakuru ni manema mugo na tucoke kanitha na Nairobi tutakai hiyo style ya Nairobi tikageithania murona nina kuna tugoti na Nairobi ni kubwa mukageithania ri mimi nataka mkae huku ni nyumbani kwaja hivyo ndo kaha West tutegiro kuga tu Nairobi no muhaka tu eno ni Islam tuligishio ni Islam guku guothe mwana tukarigishio ni mathandu kumando aku moshari na wodi mwana igoti na njera kana mutu yogu wagera njera no saje msi igoti he na njera igoti hau mbere wagera haha mathandu kume haha moshari hau mbere wathina haha ni hofori thiere haha ni ha ngurwe mwana ni ngurwe ona kindu kia bata kija haha no zebu beauty ebu ni funge hivi mtumishi zebu beauty college no yo ina haha tatopazi ina haha tamumenya huko tutikie tu atitado tutua wangwana sisi bado tuko chini tupendane tuchape injili tuinuane tusikise nabii modoshe na mono ndwarera wondo uri ongi atiriri tahingura ndirisheria shoka kamura ikia akauga wa mbere na wahotani wa Jehova uyu ungi ni ndahotana riu ringi ni twahotana akanoga karekia thi akorio wage koguniki ugukimuhota maita matatu no ko wikieta ndaturi ungiamuhota nginya munini tondu kabangi aninire migui munafia negenaga tondu bado uri onayo moko ando unaikia wongania ndetona gukumukero mutikarute mutikahotha mutigekete kanitha tigo go nginya group on a family it cannot grow without that na kukundu kwina thini ni kuri mirimu nikondega this church hatutakubalia poverty tondu poverty yokaga na mirimu na mujitikie na maguta ma Ngai roho wa thini gukunduriho na ndugacire ni thini even uyu Steve uyu SG secretary general wa kanisa uyu wa protocol wakati wa ziada he also came to me agitating and asking me my father athuria kanitha na biashara cio ni fatara gukira toni ndiramenya uguo I know we ndore munyendete ne gumuruganite ukuna maikara mathaa macio ona muikona milioni no uhe but there is a spirit fighting what you do and you have to fight it nageria kamutegaka Pastor Masiuka Biblia ugatiriri akira Joash dio sharie ota na migui agiukana cia kinyita anyitare ndendo nyitare gukomwe kana na maikitu anyita migui yake ri munafia gitamburukia guoko akiigirira haha niki todo by the hand of a prophet there is delivery. Oh yes. He will be delivered. Hallelujah. By the hand of a prophet. Oh yes. Israel was delivered. Hallelujah. By the hand of a prophet. Oh yes. He was preserved. Oh yes. Nikyo guko kwi haha. Tugire guko kwa Jehova kwi wira-ini. To munafia hutagio ni Ngai na kigirira mundu guoko. Aigirira kindu-ini giki ri. Megwe ihotane. Acoka kamura ni ndirisheria. Hallelujah. Ni wewe goithia munafia umaho. So I tell you, kira gato mumuke hana kira munyitete. By the hand of God. Oh yes. Tataburukia moko makwa. Amen. Taigirira hemanyu. Amen. Negatha muikiro ni kiu kia unabii. Oh yes. Mwaje go shoot. Amen. I go shoot. Shoot. Na go shoot. Oh yes. Na go shoot. Oh yes. Until oh yes. we bring poverty down. Amen. We bring diseases down. Amen. We shall shoot poverty. Oh yes. We shall shoot diseases. Oh yes. The name. We shall shoot cancer. Oh yes. And premature death. Yes. We shall shoot hatred and rejection. Oh yes. Okay, we need to tell them, I say shoot. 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 And shoot. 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 And shoot. Shoot. Ngai wako atoe ma shoot. Oh yes. Marathe. Amina. Na kirathike. Oh yes. Kira mekora gikue. Ni kiagire ugikue. Amina. Uthamaki ura magenda hotanwe. Yes. Uhotanwo. Ugoithio. Oh yes. Mako ugoithio muthi. Amen. Ndahoya araika ku Ngai. Oh yes. Na githaithano kiria nguthaithite nakio. Niguo Ngai. Ngorokeria ndoya wega waku. Oh yes. Ona makeino kameci. Niguo. Ona maria hotu. Oh yes. Mathi makimenyaga it is worth it. Yes. This is the thing that they came for. Amen.
Ngai witũ marahũrage. Nĩguo. Ũtona mũndũ atangĩtĩra kiriniki. Mendithie kanitha na wĩra waku. Nĩguo Ngai. Aya matigana nawe Ngai matigota kũratha rĩngĩ. Nĩguo. Mendithie gũkwenda na makuhĩrĩrie hau. Oh yes. Nĩho twaumire, nĩho twambĩtie, nĩho tũtũire. Yes. Maikaria gwaku baba. Nĩguo Ngai. Ndamarathimĩra ũguo. Amina. Mĩguĩre megũikia rĩu nĩ thiĩ na mbere. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. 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 Miziki. Washiti dotige kuthi wathikane kwega ndaigua weto alega wangatheria muthamaki riu negutuma bũrũri-inĩ guothe rĩtwa rĩa thakame rĩrwo mũthamaki wa ũguo airĩtu Esteri na thakame. Excuse me, stand up. Ndũgaikare thĩ. Ona inyuĩ mũrathi rũgama tu hau ũrĩ. Rũgama tu ndĩmũthumbũre mũthĩ. Church microphone ĩrehetwo no Mr. and Mrs. Stanley. Stanley ni Shiro. Mwakiuga Stanley rĩ tũtingĩmenya mũtigaugage ũguo. Etagwo Stano. They are here. Pastor Mofea kuja hapa. Kindly come and shoot. Receive this thing and shoot the blessings. Amen. Jehova nĩtwagũcokeria ngatho nĩtwatea rĩtwa rĩaku. Nĩguo Ngai. Nĩtũiga nĩwagĩrĩire mũno na tũiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũtariĩ tawe. Oh yes Lord. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Oh yes. Mũrungu mwene hinya wothe moko-inĩ makwa nĩndamũkĩra maikrofoni ĩrĩa yaheanwo nĩ ndungata ciaku. Yes Lord. Nĩmambĩrĩria gũikia mĩguĩ Mwathani. Nĩguo Ngai. Mũrungu mwene hinya wothe ndamahoera Oh yes. nao mathiĩ makone wega Nĩguo Ngai. kũrĩa mũguĩ wao wakinya ũtuĩke nĩ wa kũmahe ũhotani Amina. rĩu nginya tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na wekĩruta wĩra waku arĩa othe marĩrathimagwo nĩ ũndũ wa maikrofoni ĩno na waya marehe makinyagĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũromeka wega ũro marathima nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩtwetereire maũndũ manene magĩkĩka gũkũ. Nĩtwetereire kwamũkĩra indo nyingĩ Mwathani nĩ tondũ andũ aya maikia mĩguĩ rĩu nĩ ũkũmahe ũhotani Mwathani. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twamũkĩra na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Thank you, Pastor. I now give my blessings to you. I wish you all the best of the day, the remaining part of the day. I wish you a very beautiful coming week. Remember, Kamuteini. Okay, listen. Mwana gĩtiga nyondo nĩ arĩraga to nĩ wararĩaga. Mũndũ angĩtiga kĩratũ irio nĩkĩo atuĩkaga mbũrĩri. Mũtigatige kanitha. Kũrĩa moimĩte gĩcagi mwarereirwo kanitha. Nĩguo. Twatũire taũni ĩyo tũteng'eraga no gwenda kũra kanitha cia taũni tira attachment. No nĩ twaraga raini nĩkĩo rĩu kiugo horo wa mũthuri ũyũ gwĩtwo itha wa Kamauca. Twanara raini cia morning glory. Ithuĩ twanara raini cia lunch hour na cia evening. Kĩrĩa kĩingĩrĩte Kenya nĩkĩrona o mũthenya ikuo bara o mũthenya iũndũ. Twagĩthamire mahoya-inĩ twagĩthamire. Ingĩmwĩta conference andũ mũhunjire wiki ĩmwe no ngerĩ kana tatũ. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩgũgũtĩrĩtie bado ndũrĩ kĩndũ weguna ona saruni ndũngĩingĩra. Ona itingĩrĩha kĩnyũthi. Kabothi ũrĩrĩre kuo ũheanaga. Ũmwĩre njũkire ũnjihũrĩrĩrie. Tigai kũrĩra mũheani. Tigai gũkirĩra mũtugani. Tigai gũtigĩra kũmũtungata. Amen. Sunday thaa ithatũ. We'll have 1 hour. Yes. We do what we're doing to get me in service. Amen. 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 Na nitokwa encourage mũndũ wothe koragwo busy Sunday. Come in the morning service. I'll sit down with the elders, the teachers and the clergy. Tutaichapa. Kuna wakati mtakuta nyumba kwa roshini, hujire roshini ndathi kũndũ kũngĩ. Tondũ na makanitha maingĩ ni Archbishop. Ninahitajika huku na huku na huku. Rega nyumba gũkũ ndahũra session ya kuma thaa 3 nginya 4:30 ndakũra. Na tondũ kwĩna ũgũrũki wa online, rĩu tũnagira ona ndaguka ngorwo online. Ngai nĩ gwethera online. Sir James, nimeshukuru sana. Pastor Mofea nimeshukuru that mmekubali kwa jago siara. Hao wengine Sarudhi unajua mengi kuliko Sophie. Shikilia yeye azae kabisa. Pastor Getita I always say ona utare goko ni juga ile sauti tu naijua. Mwathani kimugabo kwini kiketaka ngoma.
Uguka rucini bishop rira tari kunyitio ngoma emwe minyitio u. Na ngoma ndibataga introduction ite we mwega Saitani, we ngoma yako, ngoma ya Saitani wao. Nikimugambo kiu kinyito kimwe time on no. Ni githiaga. Nitugwitikana uguo. Si tuinue hii kitu. Basi. Niwape baraka. Gikano kia Ngai kirikira na inyue. Amen. Wega wa Ngai urikira na inyue. Amen. Thayo wa Ngai utakimenyekana mundu uria utarie. Uroikaria ngoro cianyu na gucira kwanyu nakuo. Nigetha mutore mwendete Ngai na mumumenyete. Ona muririkanagwo ni Jesu Kristo mwathani witu uria wakuire ni undu wanyu. Wega ucio muikarage na murithe hingo ciothe. No mumenyagire mugithina mugicoka. Amutiragire githithina twa muonage wega. Ni undu wa Ngai the muri ona roho mutheru. Amen. Wega wa mwathani tu Jesu Kristo. Na wendani wa Ngai na yogwatanire ya roho mutheru iroganetha na hingo ciothe tene na tene. Amen. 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 Tithero. Wega na utugi ili tumanagira hamwe nawe hamwe waku nawe ni ugutura thini wa nyumba ya Jehova matuko matari muthi mugirireria muno tondu ndirona thaa yakwa rĩu nĩ thaa 9:30 na ndigũcoka